Ngwenda ũrĩrĩ biũ no nĩ ndoka gũkũhe anja na wona weka ũrĩa Ngai anjĩrĩte njũke ngwĩre Ngai nĩ egũkũresto. He mũndũ ũrarigwo mũndũ ũrĩa mũndũ mũga ũrĩa mwega ekũ, he mũndũ ũrarigwo mũnabii ũrĩa wonaga mũno ekũ, no ũguo tiguo Daudi ekire, tondũ rĩrĩa ũragerera ruo nĩ kwagaga mũndũ ũgũkwĩra. Very true. Ona nduonaga atumia aya ndoĩ kana me muoyo kana matirĩ muoyo. Nĩguo. Ciana ici ndoĩ kana ciĩ muoyo kana itirĩ muoyo. Nĩguo. Indo ciake ndoĩ kũrĩa irĩ. Nĩguo. Rĩrĩa mũthuri atahwo rĩ, ũthiaga kwa mũganga. By the way, hau nĩho morĩire. Atĩ thutha wa ruo, thutha wa kũrĩra, thutha wa kwaga hinya wa kũrĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũrestoaga rĩngĩ. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa, niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu, nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you so much we wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe na we wĩroragĩra video ici citũ, na nĩ ngwĩhoyaga mũno mũno na gĩtĩo angĩkorwo ma ndũ subscribe-ĩte na hihi nĩ ũracemania na video ta ĩno mũthenya wa mbere, kana hihi ona nĩ wĩroragĩra ndũ subscribe-ĩte, he support yo mũrata wakwa na nĩ ngũkena mũno mũno makĩria. Na nĩ ndoka haha, na ngũririkania atĩ ndĩna broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ya Tayari rĩ, nĩ nyendaga kwaria ũhoro wayo tondũ nĩ tũrehanĩte nao gathabarĩ makĩria ma mĩaka 3, rĩu tũrathiĩ kũrora mĩaka 4. Ũguo ngĩ advertise broti ciao nĩ ngoragwo ndĩna confidence, ngamenya atĩ kĩndũ kĩrĩa ũragũra nĩ kĩndũ legit na kĩndũ genuine, tondũ tũtirĩ twagĩa na macira na ndirĩ ndaigua ona mũndũ agĩ complain akiuga atĩ nĩ atunyĩtwo mbeca ciake, nĩ arendeirio kĩa handũ horu harĩa atarerĩtwo, nĩ aregete kũneo title. Aca, andũ nĩ maneagwo title ciao na nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega mũno na gathabarĩ kega mũno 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 mũno. Ũguo nĩ ngwĩraga ona ũkĩgũra broti na Tayari ndũgakorwo wĩna nganja. Niĩ nĩ ndũgamaga ithenya rĩu rĩa kuga ũguo, no ũmehoke nĩ ũndũ wa Saimo. Ningĩ ona ũngĩkĩrora project iria ciothe twendetie nao nĩ project nyingĩ mũno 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 makĩria. Na ndĩna project ĩrĩa ndĩnayo tũramwenderia ya Kithioko Phase 8 extension. Nĩ ndĩraugĩte hau tũrarĩ na mũgũnda ũngĩ Kithioko Phase 8 ũrathira, no tondũ nĩ ũragĩthirire nĩ kũrĩ andũ mathiĩte site makĩona handũ ho makiuga no mende kamũgũnda handũ hau ũguo, rĩngĩ magĩcererwo nĩ kũrĩha, na tondũ director nĩ agĩtigĩtie kamũgũnda o kanini hau akiuga atĩrĩrĩ nĩ maneo gaka. Rĩu rĩrĩa makĩoire karĩa matigirie rĩ, nĩ thĩ tũtũ tũrũ ndĩrakĩanĩra na ti tũburoti tũingĩ, nĩ tũburoti kĩndũ tũrĩa tũtigarĩte thaa ici ngwĩciria nĩ kĩndũ 10 kana 8. Ũguo angĩkorwo wĩ haha, hau hena broti njega mũno cia 50 by 100, na mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mũthaka mũno mũno mũno. Nĩ ndĩwonanĩtie gũkũ na nĩ ngwenda wĩkĩrĩrwo mbica wone kũndũ ũngĩrĩma, kũndũ ũngĩaka, nĩ gwakĩtwo neighbors me kũu, thitima cigereirio hau, maĩ me kũu, kuma barabara-inĩ nginya hau mũgũnda-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte mũgũnda-inĩ, kũndũ kwega piũ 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 piũ. Angĩkorwo wĩ diaspora na nĩ ũkwenda kũgĩa na broti, ũcio ti ũndũ mũritũ ona hanini. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũtũhũrĩra namba ya thimũ, nĩ ngũheana namba ya Tayari na nĩ ngũheana namba yakwa. Na nĩ andũ aingĩ mũno magũrĩte broti me diaspora na makarĩkia kũrĩha na magatũmĩrwo title ciao. Ona ta last week ndinaga title ta 7 ũguo ciratũmirwo na kũu diaspora. Ũguo ũgakĩona nĩ kambuni ĩraruta wĩra wega mũno mũno ĩtakũhĩngĩca andũ. Na ona andũ arĩa me Kenya hihi mũndũ wĩ kũnene, nĩ mũtũmagĩrwo title cianyu. Title yauma to nginya atĩ ũke wabici, nĩ mũtũmagĩrwo. No angĩkorwo no wende gũcera wabici, na nĩ njugaga nĩ wega mũno mũno mũno. Ũngĩkorwo wĩ available na wĩ hakuhĩ, amba ũke ũcere wabici nĩgetha wone kũrĩa Tayari mendagĩria broti. Ĩni, atĩ ona ũngĩbatara kũria kĩũria he harĩa ũngĩthiĩ kana no ũhũrĩre Saimo. Wabici nĩ kũrĩa Thika, kũingĩra Thika he stage ĩ harĩa handũ hetagwo Gatitũ, o hau Gatitũ hau nĩ ũkuona petrol station ya Shell ĩ hau, hau hena building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩthiĩ kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wabici cia Tayari kũu. Nayo namba ya thimũ nĩ 0715 99 9909, 0715 99 9909. Ũngĩhũra namba icio kana ona nĩ ũhũre na 0724 33 3313, nĩ kuoywo na nĩ ũgũtarĩrio maũndũ mothe marĩa ũgũkorwo ũgĩbatara. Karibuni sana hapa kwa Tayari. Asante. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩigua testimony na kiugo kĩa Ngai kuma kwĩ ndungata ĩno ya Ngai. Na rĩu nĩ njũĩ ti mũgeni maitho-inĩ manyu. Reverend Jane ti mũgeni maitho-inĩ manyu ona hanini, na nĩ ndĩrakena mũno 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 rĩrĩa oka gũkũ, tondũ nĩ arakorwo akĩaria ciugo na akaheana ciugo cia Bibilia cia gũtũmĩrĩria ni akanyũmĩrĩria no nawe nĩ njũĩ nĩ akũmĩrĩirie mũno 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 na andũ nĩ ndĩrona nĩ makenete mũno mũno. Ngwĩciria ndĩmũrehete gũkũ maita merĩ na response ĩrĩa nyonete ya andũ, oh my god, andũ nĩ marakena mũno mũno mũno, mathikĩrĩria kiugo gĩake na hihi ona arĩa marakĩaranĩria nake magakorwo magĩkenio nĩ ndungata ĩno ya Ngai mũno mũno, na makanjĩra Saimo ndungata ĩyo ndĩkanarege gũka o wiki tũrehagĩre rita rĩmwe, na niĩ tondũ nĩ ndĩmũiguaga na ndĩmwĩraga njĩkaga ũrĩa mwanjĩra ũguo noguo ngwĩka. Rĩu mũikare oro hau tũgeithio nĩ Reverend Jane, na tũcoke rĩu tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai arenda kana ũrĩa atũharĩrĩirie. So mwĩ karibu sana Reverend. Yes. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩ ndoka Saimo. Na ndoka ngenete. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ wa Ngai kũngitĩra. Amen. Na Ngai kũndeithia na kũmenyerera. Ĩĩ nĩguo. Kuma kwĩrĩgana. Ĩĩ. Ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe ũratwĩrorera. Ndĩmwĩre ona niĩ nĩ ndĩmũmicĩte. Ĩĩ nĩguo. Na ngũcokerie ngatho nĩ kũhe kamweke gaka. Ĩĩ. Nĩgetha hote kwaranĩria na andũ aya. Amen. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nao na njĩra ona ya thimũ, ngĩmakandĩka message, ngĩ nĩ makoretwo magĩũka kanitha-inĩ. Nĩguo. Nĩ twarĩ na kesha nene mũno Friday kũrĩa kanitha-inĩ wa Gĩthũrai. Ĩĩ nĩguo. Na ũhoro ũrĩa wangenirie mũno nĩ atĩ kũrĩ andũ ona matanjũĩ. Okay. Mamenyeire show-inĩ ĩno no nĩ mokire mũno. For real? Mũno. Hey. Nĩ mokire. Wow, na makĩona Ngai. Nĩ mokire na makĩona Ngai. Nĩguo. Na kũrĩ o makoretwo magĩũka thikũ cia gatagatĩ iria ngoretwo kanitha-inĩ. Nĩguo. Koguo no njuge Ngai nĩ ateithĩtie andũ ake. Ĩĩ. Yes. Okay. Ĩĩ, Ngai nĩ ekĩte andũ ake wega. Wow, that's good. Nĩ tũracoka rĩu ira tũrarĩ na service njega mũno kũrĩa kanitha-inĩ. Ndĩracereirwo nĩ Archbishop ũngĩ. Okay. Mũkũrinũ wanyu. Ĩĩ. Ndĩakũrinũ arata akwa mũno. Ĩĩ, nĩguo wanjĩrire. Ĩĩ, kũrĩa Archbishop Samuel e harĩa Keno. Okay. Ira nĩ marokĩte na kanitha wake. Koguo marokĩte gũtwarahũra. Okay. Tũrarĩ na gĩthomo kĩnene mũno. Wow, that's good. Na tũratĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩguo. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ tũgũka kũu mũthenya ũmwe tuĩke live. Nĩguo. Nĩgetha andũ mone ũrĩa service ĩkoragwo ĩhana. Nĩ ma. Na matigakĩiguage o haha maugage nĩ maiguĩte na makona. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ, na onani no ngũka na tũgwatanĩre kũu tũthome. Wĩ karibu sana. Tondũ nĩ ũndathimaga. For real nĩ ũrandathima mũno. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa TikTok yakwa rĩ, nĩ ndĩratinangia video nyingĩ mũno ciaku ngekĩra kũu. Nĩ nyonete. Ĩĩ, na ndiĩkĩraga ũguo tondũ he kiugo kana he revelation wĩ nayo na andũ nĩ marabatara kũigua ũguo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩguo. Andũ nĩ mahetwo matũhũhũ mũno na maũndũ maingĩ mũno matangĩteithia andũ na ndũmĩrĩri cia maheni. Nĩguo. Ingĩ ona ũtangĩmenya nĩ cia nakũ. Nĩguo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndona ũndũ ta ũcio nĩ ndĩraigua ngenete mũno na ngaigua ũkĩnyũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Yes. So gũkũ wĩ karibu mũno mũno. Thank you. Na ona ũngĩhota gũkaga maita merĩ wiki. Thank you mũno. Ĩĩ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai. Ngai nĩwe mũgai wa mahinda. Na nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũgaĩra. Tondũ ningĩ na kũu tũkĩrĩ na motungata mangĩ. I know. Tũrĩ maonjithagia Monday. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha rĩu Monday rĩngĩ magaikara matwetereire. No problem. Nĩ itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai Saimo. No nyende kwarĩria mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ wanekora thĩinĩ wa ũndũ mũritũ. Ũndũ ũgũtũma akorwo na maithori kana akorwo akĩrĩra. Ĩĩ nĩguo. Tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga, ti mahinda mothe tũtũraga ma gĩkeno. Ĩĩ nĩguo. Either wĩ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku. Ti mahinda mothe ma gĩkeno. Ti mahinda mothe ma gĩkeno. Nĩguo. Ona wĩ ndungata ya Ngai, ona wĩ level-inĩ ĩrĩkũ. Ti mahinda mothe ũngiuga ũtũraga me ma gĩkeno. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mahinda mangĩ mokaga ma ruo. Nĩ kũrĩ mahinda mangĩ mokaga ma kĩeha. Nĩ kũrĩ mahinda mangĩ mokaga ma maithori. Nĩguo. Na last week ngĩharĩria nĩgetha rĩu njũke nĩgetha Ngai ahe kiugo kĩa mũndũ, tondũ mũthĩ nĩ njũĩ he mũndũ ngwarĩria wanagerera ũndũ ta ũrĩa niĩ ndanagerera. Ĩĩ nĩguo. Na Simon nĩ wega mũno mũndũ gũkoragwo ewe, na rĩrĩa ũraũmĩrĩria andũ nĩ wega ũkomĩrĩria andũ ona mũno na ũndũ we ũgereire, nĩgetha ikinya rĩrĩa Ngai egũkinyũkithia ũkamenya mũndũ ũrĩa ũragũthikĩrĩria kana ũrakwĩrorera nĩ egũkinyũkia. Ĩĩ nĩguo. Itanaingĩra kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai ahete rĩ, no nyende gũcĩaga testimony kanini. Okay. Ndagereire niĩ na rwarĩ ruo. Okay. Kĩũndũ ndagereire, kĩũndũ kĩarĩ kĩa ruo na kĩũndũ kĩarĩ kĩa maithori. Nĩguo. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kĩũndũ kĩu rĩ, Mwathani arahe kiugo kĩrĩa ngwarĩria andũ ake mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Simon ndakwĩrire harĩa tũkĩrutanĩte na Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na ngĩkwĩhe rita rĩakwa rĩa mbere gũka thĩinĩ wa show ĩno. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndakwĩrire harĩa tũruga thabarĩ gakwa na Ngai thĩinĩ wa ũtungata. Na nĩ ngũririkana thabarĩ yakwa na Ngai ndĩ mũirĩtu rĩ, ngĩkinya hĩndĩ ya kũhika. Okay. Na rĩrĩa ndakinyire hĩndĩ ya kũhika rĩ, tũgĩkĩmenyana na mwanake ũrĩa rĩu wakĩhikirie. Nĩguo. Tũgĩkĩmenyana na aciari ake, akĩmenyana na aciari aitũ, na gathabarĩ ga gũkĩracia gagĩgĩkinya. Nĩguo. Ĩ tondũ nĩ nderiragĩria mũno gwitũ no nĩ ndekire ũhiki. Okay, wow. Na nĩ ndakwĩrire kwĩna angĩ akũrũ me mbere yakwa. Nĩguo. Niĩ ndĩ wa gatandatũ gwitũ. Na kuma ndĩ mũnini nĩ nderiragĩria mũno gũkarutwo gwitũ na njĩra ya ũhiki. Nĩguo. Na ndĩreciragia ũrĩa gathabarĩ kau kahanaga, na ngoro yakwa ĩgakĩigua okay, ndĩna hinya thĩinĩ wa mwathani, no ngakĩigua gatiarĩ gathabarĩ kega. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwanake twamenyanire, ngĩmenyana na aciari ake, akĩmenyana na aciari aitũ, makĩambĩrĩria rĩu ũhoro wa gũka mũciĩ, nĩgetha aciari mamenyane, na nĩgetha magĩũke, makĩrehe kĩrĩa gĩkĩrehagwo hĩndĩ ya mũirĩtu arahika. Nĩguo. Na my dad nĩ akenire mũno. Okay. My dad nĩ twarĩ ndũgũ mũno. Na nĩ akenire mũno tondũ gwitũ no nĩ ndarĩ mũhonoku. Nĩ ndaciaire testimony hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ndahonoka nĩ akenire mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngwĩka ũhiki, my dad nĩ akenire mũno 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 mũno. Nĩguo. Na akĩrutĩra maũndũ maingĩ mũno, arĩ mũthuri mũrathime. Na maũndũ na atagĩrĩirwo nĩ gwĩka ndakoraga nĩwe ũreka. Nĩ akenire mũno akĩnjĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda. Nĩ ekire maũndũ marĩ manene mũno. Arĩ mũthuri mũrathime nĩ Ngai, na agĩkena mũno. Nĩguo. No hĩndĩ ĩno tũbangĩte ũhiki Saimo rĩ, hĩndĩ ĩno mokĩte makarĩkia maũndũ mothe, aciari makamenyana, rĩu tũtigarĩtie gwĩka ũhiki. Na baba wanyu nĩ agũsapoti biũ. Na my dad nĩ anisapotire biũ. Biũ. Nĩ anisapotire biũ. Ti athuri ingĩ mekaga ũguo. Na nĩ eharĩirie mũno. Na ageta arata ake aingĩ mũno, nĩ akĩrĩ mũndũ warĩ na arata aingĩ. Nĩguo. Na nĩ ndirikanaga rĩu maũndũ macio mothe mekwo rĩ, rĩu tũtigĩtie rĩu twetereire rĩu ũhiki. Nĩgetha rĩu ũhiki wĩkwo. Nĩguo. Na waciari a mwanake rĩ, nĩ manjiũkirie mũno. Na nĩ manyendire mũno. Koguo nĩ mateng'eririe maũndũ mũno. Okay. Gũgĩũka nĩkĩ kĩrendwo ũguo, magĩgĩũka mothoni maigana ũna gwitũ. Nĩguo. Na rĩu rĩrĩa twaikarire rĩu twetereire rĩũka rĩa mũico biũ. Githĩ ngwĩciria nĩũĩ he rĩũka rĩa mũico. He rĩũka rĩa mũico rĩu nĩguo nginya mũgĩũke mũbange maũndũ mothe. Nĩ gũkagwo rĩũka rĩa mũico, gũgakĩrehwo soda cia atumia ũguo. Nĩ gokaga ka introduction, mũgoka handũ ithĩgĩ, mũgoka rĩa kerĩ, na rĩu rĩa mũico. Rĩa mũico biũ. Rĩu rĩa mũico rĩtanakinya rĩ. Nĩguo. Na nĩ ngũhoera andũ tũrorete sabasaba. Nĩguo. Na nĩguo my dad apacire. Sabasaba. What? Ndĩmĩiguaga ngethirimũkũ. Sabasaba. Nĩo my dad apacire. Na ũhiki witũ warĩ wa Dithemba. Koguo my dad rĩ, apacire tũtigĩtie mĩeri mĩnini mũno nĩgetha twĩke ũhiki. Na hĩndĩ ĩrĩa my dad apacire rĩ, nĩ ndaiguire ruo mũno. Na nũ ũranyitagĩrĩra? Nĩwe ũranyitagĩrĩra. Rĩu ningĩ nona hena ũhiki. My dad nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũneana mena my mom. Rĩu gũgathiĩ atĩa? Ona tiga to ũguo ĩ, nĩ imagine atĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka ũhiki, rĩu nyingĩ mwambĩrĩrie ũhoro wa gũbanga mathiko. Nĩguo. Rĩu nĩwona, ona ũhiki gũkũringa. Ona ũhiki rĩu ũhiki ti mũkinyu. No nĩwona no gĩtiribũ-inĩ kĩu. Rĩu ta imagine twĩke mathiko, tũcoke rĩu twambie mĩbango ya kĩrĩa ya ũhiki. Ngĩaga ratha ya ũhiki, ngĩigua ta ingĩcenjia meciria. Mwanake ũyũ wahikagia rĩ, nĩ ndaiguĩte gũtĩria. Kana uge ndũkũhika? Nĩ ndaiguĩte ta ingĩremwo. Nĩkĩ? Na nĩ mũira nĩ athaithire mũno. Yani ũtige kũhika gĩa biũ? Nĩ ndaiguĩte ta itangĩhika. Nĩ ndaiguĩte ta itangĩhika, na ona moka mathiko, ona mageria kũnjarĩria, ona thutha ũcio niĩ nĩ ndaiguĩte, niĩ nĩ ndorĩtie my mom kana indo ciao no icokio. Tondũ nĩ ndaiguĩte ta thĩ yakwa yathira. Na ngĩigua ta mwĩhoko wakwa wathira. Ũmenye ona ndikĩrĩ ndĩna mĩaka rĩu mĩingĩ ya kũnyita maũndũ na kũerewa. Level ĩrĩa rĩu ndĩ Ngai-inĩ tiyo ndarĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũyuthi, ndĩ mũirĩtu mũnini. Koguo ũrĩa ingĩanyitire maũndũ hĩndĩ ĩyo tiguo ingĩnyita thaa ici. Level ĩrĩa rĩu Ngai anjigĩte. Nĩguo. Na tũgĩthumbũrana na finally mami akĩnjĩra. Rĩu mũrathumbũrana na mamu wanyu kana na Ndathumbũrĩte andũ othe. Nginya kanitha? Ndathumbũrĩte andũ othe, ndathumbũrĩte my mom, ngathumbũra Muthuri uyu urahikia mwanake uyu urakihikia ndikimwite mwanake tondu akiri mwanake ngamwiraga ni ndikwenda ndikwenda. Riu nake mai mamu haha ri indo ni ciarehirwo niguo. Riu anjira riu gitio kiu gikuhana tugwikara atia na andu acio muthe ndari ho ni aratigite ni kwa racio. Ĩĩ riu mai mamu akinjia atiriri baba wanyu ndagacoka niguo. Riu mai mamu nake ari njamba muno ya Ngai akinjira your daddy ndagacoka baba wanyu ndari hindi agacoka no na waka kuhikio ni cege no ukahika niguo na ndukahika baba wanyu arioke akuneane. Koguo akindutira ucamba akihe ciugo na mai mamu ni andutire muno gutuika njamba na nikio ngo nginya ndi njamba muno uthamaki-ini wa Ngai no tungata-ini tondu ni kuri muciari utahuhaga uguo ati utindo gicuthi mwana anjiriru hatire no undu ungi kinjariria no rume na kinjariria no ucamba. Kiu nikio kiriro kiria nie ndaririre nginya ngiaga hinya wa kurira riu ni undu wa baba ni undu wa my dad. Saimo ndiuĩ ka ni uri wakinya handu kana mundu uyu uratwirorera ukagerera ruo fulani ukarira nginya maithori magathira. Ndiuĩ kana uiguaga uria kwiragwo maithori magathira mutwe magathira mutwe. Ĩ magathira mutwe ukaigua riu ni uturire maitho ni maturire maitho ni maturire urarira maitho matirauma maithori matirauma. Ni ndariririe nginya ngiaga hinya wa kurira ringi na ngigwa maithori ni mathirire thiini wa mutwe. Riari ihinda iritu na riari ihinda ria ruo niguo. Riu haha ni ndakinya handu ni ndagitikira ni twarie na my mom aciari muthuri wakwa mari ndungata cia Ngai. Riu wetikira thutha wa ihinda rigana atia mahurukia baba? Ni twagianie na ihinda hakuhi ria mieri iri. What? Tugianaga tuthumburanaga riu ona indo iria muhiki akoragwo indo iria muhiki abataraga ri ni ndirorio kina ni uhari riu ngakorwo na ndiri na wira wa uhiki ndirenda ndirenda kuhaririria indo maundu maria itekite nginya ndireka. In fact ndatengerie ndagika ya mwico. Okay. No ndakinyira handu ngitikira ngiarirwo muno ni my mom ngiaririo ni aciari a mwanake mari ndungata cia Ngai makinjariria arata makinjariria atungatĩri akwa makinjariria riu nginya ngikorwo riu ni ndetikira na tugikiambiriria mibango na tugikibanga. Riu ndahika ri ni ndakihikire niguo. Muthenya ucio wa uhiki ni ndaririre muno sister ciakwa ikarira brother ciakwa ikarira mai mamu akarira tondu twari turaririkana ona ngoro ti horo just fresh tiarikitie kumona. So ni twari na ruo no ni twahikire no hiki wari very colorful niguo. Uhiki wari muthaka uhiki wari muke wa hindi iyo na tugikiona Ngai na njira nene muno. Riu haha ndahika ri riu ni tugithi honeymoon kawaida ya uria andu makihika mekaga. Ngoro yakwa ndiari na thayu ngoro yakwa ndiari na gikeno ngoro yakwa ndiri undu yonaga mwega. Ona mwanake ucio ageria atia ona ageria ku ndiri undu ona mwega ona umwe ndonaga. Na ni hakinyire handu thutha wa guikaikara ndathiaga bedroom ngoya mbica icio cia my dad. Riu ndagika tu riu ndacendukaga akaumana nani thutha ihenya tondu ni amenyaga uria ndathie gwika niguo. Ndathiaga ngarira riu ona mbica icio ona umuthi uyu no atwirire kuria igire. Oh tondu ni agucioya ni acioire ciothe ndiuĩ kana gucina acinire ndiuĩ kana ikirie rũĩ ndiuĩ kuria atwarire niguo. Ona umuthi uyu ndina 20 years gwake. What? Miaka kibao na niguo na ndiuĩ kuria mbica icio ciathire. Niguo. No thutha ucio Ngai ni acokirie akindeithia o uria miaka yakwa yathiaga ithiite ni ndathire na mbere na gwitikira. Riu ningi ha Ngai aranjita utungata-ini ngiambia riu ningi gucemania na andu magereire maruo ngirigwo atiriri riu nie ri tuririraga na andu aya. Ngai ni anjita utungata-ini Ngai ni anjita wira-ini wake no urabatara kumomiriria na reke ngwire ni utungata wakwa ona umuthi uyu ona aria makoretwo makiaria nani ni andu makoretwo na maundu maritu muno. Ngai anyambiririe utungata na kundehera andu mena maundu maritu muno. Koguo ngikira hinya tondu rimwe ni wega kwikiraga hinya tondu ndonirie atiriri andu aria Ngai arandehere mena maundu maritu muno tuririraga nao. Riu ngimenya riu ni no nginya ndigirie maithori no nginya ndihe hinya nigetha hote kumiriria mundu. Ngai agithie uguo nake honia ngoro yakwa umuthi ingicemania na mundu uririte nginya akaga hinya wa kurira ni ngiaga na kiugo gia kumwariria na mundu ucio akagia na hinya na akomiriria. Amen. Yes. Wow wow. We hau ni haritu tondu ni ndarakorwo handu ta hau. I have lost my parents na ni njui kwanza ta riu kiu gia baba wanyu ri niguo no no na mugibanga ni kuonania mugibanga maundu ma uhiki na kiri no kona baba wanyu ringi ndari na kaundu serious mungieciririe ndari uguo ni undu wa mukorire pa undu ucio ni uringaga mundu muno muno na ni njui mundu thiini wa situation iyo Ruo rũrĩa akoragwo naguo. Nĩguo. Naruo ũguo niĩ no hote ku understand na no nyende Reverend, tondũ he mũndũ wĩ haha hihi ũragerera ruo. Nĩguo. Tũtiramenya nĩ ruo rwa mũthemba ũrĩkũ. Nĩguo. No korwo nĩ ruo rwa gũtigwo hihi nĩ mũciari togo watigĩtwo, ruo rwa mwana, ruo rwa ndwari. Nĩguo. Mathĩna o marĩa mothe aragerera. Nĩma. Rĩngĩ arathiĩ agekũnja handũ ũguo wekũnjaga. Nĩguo. Akarĩra. Nĩguo. Akaigua maithori nĩ mathira. Na niĩ no nyende o ũguo ũmagĩrĩrie andũ. Nĩguo. Ũmĩrĩrie mũndũ ũyũ, mũndũ wĩ handũ hau ihinda-inĩ ta rĩrĩ, Nĩma. nĩgetha nake akahota kũũmĩrĩria mũndũ. Nĩma. Niĩ nĩguo ũguo nĩguo ingĩenda mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Na thengio mũno Simon nĩ kũhe kamweke kau. Nĩguo. Tondũ rĩu nĩ ndatigire kũrĩra na nĩ ndomĩrĩirie. Nĩguo. Na mũndũ angĩũka kũrĩ ni, mũndũ ũrarĩra na mũndũ wĩna ruo, mũndũ ũrĩrĩte maithori magathira kĩongo, Nĩguo. Ngai nĩ aheaga ciugo cia kũmũmĩrĩria. Ĩĩ. No na ngoro yake ĩkorwo arĩte ĩkahona. Koguo nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai, tondũ maũndũ maya mothe mohithanagio nĩ kiugo kĩa Ngai. Very true. Na nĩ ndoraga ngona tiga ndamenyanĩte na Ngai, nĩ ma ndiũĩ ũrĩa kũngĩikarire. Nĩguo. No nĩ tondũ wa kũmenyana na Ngai na kũmenyana na kiugo gĩake rĩ, Nĩguo. nĩ aheire ũhoro wa kũũmĩrĩria, na nĩkĩo anduĩte mũmanĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Simon, ndakũria rĩrĩa twoka mĩtambo-inĩ ĩno rĩ, Ĩĩ. o mũndũ nĩ kũrĩ raini ĩrĩa Ngai amũhete. Very true. Na nĩ wega o mũndũ akageragera raini ĩrĩa Ngai amũhete, Ĩĩ. nĩgetha o raini o yothe, ta rĩu andũ arĩa ũrehaga haha agũtarana rĩ, Ĩĩ, nĩguo. kũrĩ mũndũ ũteithĩkaga mũno nĩ mataro. Very true. Kũrĩ andũ mokaga haha kũ share testimony ciao. Ĩĩ. Kũrĩ mũndũ nake ũteithagio mũno nĩ testimony ya mũndũ. Ĩĩ, nĩ ma. Kwĩ mũtungatĩri ũrehaga haha akahe mũndũ ũyũ kiugo kĩa mwĩhoko, Ĩĩ, nĩguo. nake mũndũ ũcio akahota gũthiĩ na mbere. Very true. Koguo nĩ wĩkaga wega mũno na Ngai akũrathimage Amen, amen. na agũtũrie matukũ maingĩ, Ĩĩ, nĩguo. nĩgetha ũtũheage kamweke Amen. tũkaragĩria andũ aya kiugo kĩa mwĩhoko magathiĩ na mbere. Nĩguo. Ngwenda tũteng'ere thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere. Samueli wa mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũthi chapter 30. Samueli wa mbere chapter 30. Ĩĩ. O rĩu Wambe nĩho ũthomere ndĩragũthũka mũhari hau. wa mbere nginya wa kana. Okay. Ĩĩ. Haya, Samueli wa mbere. Ĩĩ, chapter 30, kwambĩrĩria o hau ĩmwe. Samueli wa mbere chapter 30. Kwambĩrĩria verse 1. Kwambĩrĩria verse 1, eh? 1 to 4 tũgũthiĩ na mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ Daudi na andũ ake makinya Zikilagi mũthenya wa ĩtatũ-rĩ, Amaleki magĩkorwo matharĩkĩte mwena wa gũthini ona Zikilagi, na makahũra Zikilagi, makarĩcina na mwaki, Nĩguo. na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyinyi ona iria nene, na matioragire mũndũ ona ũmwe, no nĩmagwatire mĩgwate, magĩthiĩra. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩao rĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, Nĩguo. nao atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa maarĩ hamwe nake makĩanĩrĩra, makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra Rĩngĩ. Rĩngĩ. Amen. Tereke twambe tũkinyie Nyambe hau. nginyie hau. Ĩĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Okay. Maandĩko ma Ngai mararia ũhoro wa ruo rwagereirwo nĩ Daudi Nĩguo. na andũ ake. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nake Daudi na andũ ake Nĩguo. magĩgĩũka magĩkora itũũra nĩ icine. Nĩguo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga Ziklag nĩkuo matũraga. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga hĩndĩ mokire magĩkora itũũra nĩ icine, Nĩguo. na to gũcinwo rĩacinirwo. Ĩĩ, nĩguo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga Amaleki matharĩkĩire itũũra rĩu, makĩrĩcina na mwaki. Nĩguo. Na to ũguo wiki mekire, Nĩguo, to nĩguo. itũũra matharĩkĩire, to gũcina marĩcinire na mwaki, Nĩguo, nĩguo. no ona nĩ matahire, Ĩĩ. magĩtaha atumia ao, Nĩguo. magĩtaha ciana ciao, Nĩguo. magĩtaha indo iria nini, Nĩguo. na magĩtaha indo iria nene. Simon, ngwenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa Amaleki marahũka, no makwanange ũthire. Amaleki. Amaleki. Nĩguo. Na Amaleki ũmũthĩ nĩo matũrigicĩirie. Okay. Ũmũthĩ mũndũ no arigwo Amaleki nĩa. Nĩ maũndũ marĩa matwatakaga, Okay. nĩ thũ iria itwatakaga, Nĩguo. nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtwatakaga, nĩ maruo marĩa matwatakaga. Nĩguo. Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa Daudi na andũ ake mokire, magĩkora ũrĩa itũũra rĩhana, Nĩguo. itũũra maratigĩte rĩ rĩega, Ĩĩ. nĩ rĩtharĩkĩirwo nĩ Amaleki, Ĩĩ, nĩguo. nĩ rĩcinĩtwo na mwaki, atumia gũtirĩ, Nĩguo. ciana gũtirĩ, cianake kana cia airĩtu, Nĩguo. indo iria nene kana iria nini nĩ ithiĩte. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ ake makinyire kũu makĩaga ciugo. Ndiũĩ kana Simon nĩ ũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga akaga ciugo. Nĩ kũrĩ situation wĩkoraga thĩinĩ wayo ũkaga ciugo cia kwaria. Ũkarigwo rĩu nĩ mbunguga ĩ, nĩ kũrĩra ngũrĩra ĩ, ngwĩka atĩa, ngũthiĩ nakũ. Situation yarĩ nditũ, magĩkora Ziklag nĩ icine na mwaki, atumia nĩ atahe, ciana nĩ ndahe, na indo ciao nĩ ndahe. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ atĩ Daudi na andũ ake ũrĩa monire mangĩka no kũrĩra. Tondũ nĩ kũrĩ hari ĩgũkoraga Simon, ũkarigwo rĩu ha ingĩka atĩa, ndingĩhota gũcĩa na mũndũ, ndirĩ mũndũ ingĩhota kwaranĩria nake, no rĩu hari ĩrĩa ndekora thĩinĩ wayo rĩu niĩ no ndĩrire, tondũ ona wacĩa na andũ matikũ understand, nĩ magũthiĩ gũkwarĩrĩra na gũkwanĩka. Guti ruo rĩ, ngwenda kwarĩria mũndũ njuge nĩ kũrĩ ruo Simon rũtaiguanagĩrwo. No na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agerera ruo rwa gĩkuũ ta ũguo ndauga, andũ nĩ mageragia gũtũmĩrĩria. Ta rĩu niĩ nĩ nderagwo atĩrĩrĩ, hĩ we nĩwe mũhonoku gũkũ, rĩu warĩra rĩ, aya angĩ nao megwĩka atĩa? No andũ aya matiraerewa kando na kũhonoka rĩ, ngoro ĩno nĩ ngurarie, ngoro ĩno nĩ ndihie. Nĩ kũrĩ maũndũ tũgeragĩra, nĩ kũrĩ moritũ tũgeragĩra, nĩ kũrĩ mbara tũgeragĩra, gũtarĩ mũndũ ũngĩkũerewa. Ruo rũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũerewa. Ona reke niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, ruo ũtarĩ wagerera rĩ, no hinya mũno atĩ wĩrewe ũrĩa ndĩraigua, ndũngĩhota, ndũngĩerewa. Na nĩkĩo ndĩrarĩria mũndũ wĩ harĩa, mũndũ ũgereire ruo, aciari makaga kũmwerewa, arĩa maciaranĩirwo makaga kũmwerewa, arata makaga kũmwerewa, ona nginya mũtungatĩri wake akaga kũmwerewa. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana ona atungatĩri akwa matianiĩrewaga, nĩo mokaga kũnjĩra rĩu we na nĩwe mũhonoku na nĩwe ũĩne na Ngai rĩ, we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhe andũ anyu mwĩhoko. Hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa nĩ ndihie, nĩ ngurarie, ndĩrĩtengaga hinya wa kũrĩra. Hau nĩho Daudi akinyĩte na andũ ake. Tondũ rĩu itũra nĩ rĩacinwo, atumia aya ndoĩ kana me muoyo kana matirĩ muoyo, ciana ici ndoĩ kana ciĩ muoyo kana itirĩ muoyo, indo ciake ndoĩ kũrĩa irĩ. Koguo mena andũ ake manyitirwo nĩ kĩrĩro na makĩrĩra kĩrĩro kĩrĩka nĩ watũthomera kĩuga atĩrĩrĩ, makĩrĩra nginya makĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Na nĩ ngwenda kwaria njuge ũũ, na nĩ njĩraga andũ nginya ũtungata-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa waigua kũrĩra rĩ, ndũkagirio nĩ mũndũ kũrĩra. Kũrĩra nĩ kwega, tondũ wona waga kũrĩra hĩndĩ ĩyo ũrarĩra, kĩu nokĩo kĩngĩgũteithia na nokĩo kĩngĩkũhonia. Ona nĩ njĩra ya kũhona. Na nĩ njĩra ya kũhona. Koguo nĩ njĩraga mũndũ hĩndĩ ĩyo wagerera ruo rĩ, rĩu niĩ itaraigua, tondũ ruo rũtiguanagĩrwo, o mũndũ nĩwe ũĩ ruo rũrĩa aiguaga. Nĩ njĩraga mũndũ rĩra, no rĩu ningĩ warĩra rĩ, ndũgatũre ũrĩrĩte, tondũ nĩ tũgũthoma hau kenda nĩ ũkũigua. Thutha wa Daudi na andũ ake kũrĩra, matiaikarire o hau, matiatũrire marĩrĩte. Koguo ndĩrarĩria mũndũ wĩ harĩa ũragerera ruo rũnene mũno, mũndũ ũkoretwo akĩnyũrũrio e kĩhiko-inĩ na nĩagire mwana, atũrĩte anyũrũrĩtio nĩ ruo rũnene mũno ta rũrĩa rwagereirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hana. Mũndũ ũtunyĩtwo indo ciake. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa ũtunyĩtwo indo ciake. Simon ta rĩu nĩ kũrarĩ na maandamano. Na tondũ niĩ nĩ hoire bũrũri witũ mũno, maandamano macio rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ maratigire na ruo rũrũ ndĩraria ũhoro waruo. Mũndũ ũrarĩ gĩtonga, mũndũ ũrarĩ na biacara, mũndũ ũrarĩ na maũndũ manene, mũndũ ũrarĩ na ciana. Kwĩ mũndũ mwana wake ta rĩu maandamano mau rĩ, mwana ti kũrwara ararwarire. Ĩ ũrĩa ũngiuga nĩ warwaria. Ona he mũndũ ũrĩa ũrendagia maski, na ũrĩa ũrarathirwo, kũratuĩkire hakiri ciake nĩ ciakua, citingĩ function anymore. Mũndũ ũcio nĩ ta mũkuũ. Ũcio nĩ mũkuũ. Ũcio nĩ mũkuũ. Mũndũ ũrarĩ sawa o ta ũguo ũrauga. Nĩguo. Rĩu nĩwona ruo rũrĩa rũkoraga mũndũ. Na ruo rĩ, nĩ kũrĩ ruo rũkoraga mũndũ ateharĩrĩirie. Tondũ ruo rũrũ rwakorire Daudi na andũ ake matiarĩ aware, mokaga itũra o kawaida, magĩkora kĩũndũ kĩrĩa makorire. Na ruo ruo rũrũ rũkorete mũndũ ũyũ ndĩrarĩria, ũyũ ũrarĩ na ciana irakua, ũyũ ũrarĩ na biacara ĩragwa, ũyũ ũrarĩ na mũciĩ ũracinwo, ũyũ ũrarĩ na nduka ĩracinwo, nĩ ruo rũramũkorire ghafla ateharĩrĩirie. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩra na akarigwo rĩu ndĩromĩrĩrio nũ, mũndũ ũrĩa angĩnjĩra njigua atĩa, nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndĩraigua, ndĩrarĩ na maũndũ manene rĩu ndirĩ, ndĩrarĩ na mwanake wakwa rĩu ndirĩ, ndĩrarĩ na mũirĩtu wakwa rĩu ndirĩ. Maandĩko mangĩ makuga atĩ nĩ kũrĩ ruo mũndũ ageragĩra Nĩguo. akarĩra nginya akaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Ĩĩ, nĩ ma. No ũmũthĩ Ngai andũmĩte Ĩĩ. nĩgetha njũke njarie ũhoro wa restoration. Restoration. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa Ngai andũmire naguo. Ĩĩ, nĩguo. Atĩ thutha wa ruo, Ĩĩ. thutha wa kũrĩra, Nĩguo. thutha wa kwaga hinya wa kũrĩra, Ĩĩ, nĩ nĩguo. kũrĩ Ngai ũrestoaga rĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo ndoka kwarĩria mũndũ, gũtiramakanie nĩkĩ ũtete, Nĩguo. gũtiramakanie nĩkĩ kĩũrĩte, Ĩĩ, nĩguo. gũtiramakanie nĩkĩ gĩtahĩtwo, Ĩĩ, nĩguo. no ndoka gũkwĩra ũũ, Ĩĩ. nĩ kũrĩ na Ngai, tondũ Amen. kĩrĩro kĩu ona warĩra, onako nĩ wega mũno kũrĩra rĩ, Nĩguo. kĩrĩro kĩu no kĩage anja. Ĩĩ, nĩ ma. No ũmũthĩ ndoka gũkũhe anja, Ĩĩ, nĩguo. na ndirakũgiria ũrĩre, Ĩĩ, nĩguo. ngwenda ũrĩre biũ, Ĩĩ. no nĩ ndoka gũkũhe anja. Ĩĩ, nĩguo. Na wona weka ũrĩa Ngai anjĩrĩte njũke ngwĩre, Ĩĩ, nĩguo. Ngai nĩ egũkũrestore. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩrĩria Caimo, Nĩguo. nĩ kũrĩ Ngai ũrestoaga, Ĩĩ, nĩguo. na nĩ ekũrestore mũndũ ũratũthikĩrĩria. Amen. We wĩra waku ũrathirire, ndoka gũkwĩra ndũkamake, Ĩĩ, nĩguo. tondũ kwĩna Ngai ũgũkũrestore, Ĩĩ, nĩguo. agwĩke maũndũ manene Ĩĩ, nginya nĩguo. kwĩ marĩa ũrarĩ namo Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, nĩguo. Koguo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Daudi makĩrĩra, Nĩguo. makĩrĩra, makĩaga hinya wa kũrĩra, Ĩĩ, nĩguo. makĩũma mbaru. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warĩra ũkoma mbaru. Ĩĩ, ma. Daudi makĩrĩra na ndungata ciake, makiuma mbaru. Ndatheka ndamenya atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũthekaga akoma mbaru. No nĩguo mũndũ atheka akoma Rĩu nĩ mbaru. opposite. Rĩu nĩ opposite. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthekaga akoma mbaru. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo nake Daudi na andũ ake Nĩguo. marĩrĩte makoma mbaru, tondũ marigirwo atĩrĩrĩ, rĩu to nĩ gũikara ũũ rĩ, Nĩguo. tũkũrutia kũ? Ũyĩ. Tũkũrutia kũ? Nũ ũgũtũteithia? Nĩguo. Nũ ũgũtwĩra kũrĩa indo citũ irĩ? Nũ ũgũtwĩra atumia mekũ? Nĩguo. Nũ ũgũtwĩra ciana ciĩkũ? Nũ ũgũtwĩra ũtonga witũ kũrĩa rĩ? Ĩĩ, No ndoka kwarĩria mũndũ, Amen. ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ Nĩguo. ũhunguraga ngoro citũ, Amen. ũmenyaga maruo maitũ, Nĩguo. na atĩrĩrĩ, no kwage mũndũ Caimo Nĩguo. ũkũmenya ruo rũrĩa ũragerera, Ĩĩ, nĩguo. no nĩ kũrĩ na Ngai ũmenyaga ruo rũrĩa mũndũ aragerera, Amen. na Ngai ũcio nĩwe ũrestoaga mũndũ rĩngĩ. Amen. Ta thi mũhari wa 7, Mũhari wa ũrũge wa 5 na wa 6, Ĩĩ. ũthome wa 7 na wa 8. Okay. Mũhari wa 7 ũkauga atĩrĩrĩ, Daudi agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehera ebodi haha. Nake Abitharu agĩgĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya rĩ, ndamĩkinyĩrĩra? Agĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre, nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩrĩra, na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Ĩĩ, nĩguo. Thutha wa Daudi Caimo na andũ ake kũrĩra, Ĩĩ, nĩguo. nĩ monire Daudi nĩ arĩ mũndũ mũteithie mũno nĩ Ngai, na nĩ onire nĩma nĩ ndarĩra, Ĩĩ, nĩguo. nĩ ndeitũrũra na maithori, Ĩĩ. no finally ndinateithĩka. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ ũngĩaga mwĩhoko wa kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, Ĩĩ. nĩ kũrĩ andũ maragerera maruo, Ĩĩ, nĩguo. na thutha wa kũrĩra makeyũraga, Very true. thutha wa kũrĩra makeruta muoyo, Ĩĩ, nĩguo. thutha wa kũrĩra makanyitwo nĩ mĩrimũ ya kũmanina. Ĩĩ, nĩguo. Koguo Ngai andũma na ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha njũke njarĩrie mũndũ ũrĩrĩte, Ĩĩ, nĩguo. njarĩrie mũndũ ũgereire ruo, tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa Daudi na andũ aya marĩrire rĩ, Ĩĩ. Daudi akĩona nĩ twarĩra ithaa igima, Ĩĩ, nĩguo. nĩ twarĩra mũthenya mũgima, no gũtirĩ ũndũ tuonete. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ twarĩra, no onakorwo ngoro citũ nĩ ciaigua nĩ ciaitũrũra, gũtirĩ ũndũ mwega tuona. Nĩguo. Daudi agĩciria na ihenya mũno ũrĩa angĩka Nĩguo. thutha wa kĩrĩro, Ĩĩ, nĩguo. tondũ nĩ onire kĩrĩro gĩtinamateithia. Ĩĩ. Thutha wa kũrĩra atumia matinacoka, Nĩguo. thutha wa kũrĩra ciana itinacoka, Ĩĩ, nĩguo. thutha wa kũrĩra kĩrĩa gĩothe gĩatahĩtwo gĩtinacoka. Koguo ona we ũgereire ruo rũnene mũno, Nĩguo. thutha wa kũrĩra nĩ ndoka Ĩĩ. nĩgetha ngwĩre ũrĩa ũgwĩka, Nĩguo. nĩgetha Ngai akũrestore, Amen. tondũ nĩ ndĩraigua itarĩ na nganja Ĩĩ, nĩguo. nĩ kũrĩ na hinya wa kũrestore Amen. andũ a Ngai. Koguo ũcio ti mũico waku we ũtunyĩtwo, Ĩĩ, nĩguo. ti mũico waku we ũrĩrĩte, Amen. ti mũico waku we ũtahĩtwo, Nĩguo. ona kana ũgacinĩrwo indo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ kũrĩ na Ngai ũgũkũrestore na akũhe makĩria ma kĩrĩa ũrarĩ nakĩo. Ĩĩ, nĩguo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, thutha wa Daudi kũrĩra rĩ, Ĩĩ. agĩtia ebodi. Nĩguo. Ebodi nĩ nguo ya mahoya. Okay. Na nĩkĩo ngwenda kwaria ũmũthĩ harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte, Nĩguo. harĩa kanitha wa Ngai ũkinyĩte, Ĩĩ, nĩguo. harĩa bamĩrĩ ikinyĩte, andũ a Ngai no twoire ebodi. Ĩĩ, nĩguo. Ebodi nĩ nguo ya mahoya. Nĩguo, Tũthaithe Ngai, Ĩĩ. tũrĩrĩre Ngai. Nĩguo. Na toro ũguo wiki Ĩĩ. Daudi etia ebodi rĩ, Nĩguo. oririe Ngai kĩũria, Ehe. atuĩririe ũhoro kwĩ Ngai. Nĩguo. Na nĩkĩo ndoka kwĩra mũndũ, Ĩĩ. ndũgatuĩrie ũhoro kwĩ mũndũ. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩ andũ nĩ mathiaga kũndũ kũingĩ mũno Saimo. Ĩĩ, ndakwĩra. Ũgakoraga mũndũ nginya nĩegũthiĩ kwa mũganga. Ĩni. Ĩĩ. Mathiĩte mũno mũno mũno. Ĩĩ. Na gũthĩnjĩrwo mbũri anga cia ndũ. Kũrutĩrwo magongona mau. Ĩĩ. Ũgakora mũndũ rĩu okore kwĩ mũnabii. Nĩguo. Harĩa ũkũiguĩra mũnabii wĩna hinya, rĩu nĩho ũgũteng'era. Daudi ũgateng'era. ndekire ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Ndathire kwa mũndũ mũgo, Ĩĩ, nĩguo. ndathire kũrĩ anabii, Ĩĩ. ndaturire kĩrĩra kũrĩ andũ ao. Ĩĩ, nĩguo. Daudi etirie ebodi agĩtuĩria ũhoro he Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Thutha wa kũrĩra athire mbere ya Ngai Ĩĩ, nĩguo. arĩrĩte maithori magathira mũtwe, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, Nĩguo. andũ aya makinyĩte andũ makenda kũmũgarũrũka. Okay. Ĩ, ũngĩthoma wega mandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mendete nginya kũmũhũra na mahiga nyuguto. Ĩĩ, nĩguo. Na ũririkane onake ndarĩ kũ itũra rĩgĩcinwo. Ĩĩ. No andũ aya marĩraga nao rĩ, Nĩguo. nĩ mendete gũcoka kũmũgarũrũka Ĩĩ, nĩguo. nĩgetha mamũhũre na mahiga. Daudi akĩona haha rĩu no thire kwĩ Ngai, Nĩguo. agĩthiĩ agĩtia ebodi, Nĩguo. ehumba nguo ya mahoya, Nĩguo. akĩũria Ngai, indo ici itahĩtwo nĩ mbũtũ ĩno rĩ, Ĩĩ, nĩguo. indo ici itahĩtwo nĩ thigari ici cia mbũtũ ici rĩ, ndĩcikinyĩre. Nĩguo. Atanacokerio na atĩrĩrĩ, ndakinyĩra rĩ, nĩngũnyita. Ũguo ndanokĩra uga reke ndĩcikinyĩre. Daudi ndetongoririe. Ambie kũria Ngai. Ĩĩ, nĩ njũĩ harĩa he mũndũ ũrarigwo nĩ ũrĩa egwĩka, Nĩguo. he mũndũ ũrarigwo ekwambĩrĩria kũ, Ĩĩ, nĩguo. he mũndũ ũrarigwo mũndũ ũrĩa mũndũ mũga ũrĩa mwega ekũ, he mũndũ ũrarigwo mũnabii ũrĩa wonaga mũno ekũ. Ĩĩ, nĩguo. No ũguo tiguo Daudi ekire. Hĩndĩ ĩrĩa agũmĩirwo nĩ ruo hamwe na ndungata ciake, oire nguo ya mahoya. Koguo we ũrarĩra nĩ ruo rũrĩa ũgereire mũtũrĩre-inĩ waku, bamĩrĩ-inĩ yaku, wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga, ndũgatige kũrĩra. No warĩkia kũrĩra rĩ, wĩhumbe nguo ya mahoya. Nĩguo. Hau nĩho tũrĩ Saimo. Ti gũthiĩ gwetha solution kũrĩ aganga na kũ. Ti gũthiĩ gwetha solution kũrĩ aganga. Atĩ anga gwitũ nĩ gwekĩtwo Nĩguo. kwĩyetha. Nĩguo rĩu mũndũ akona tarĩ rũgano rũrecokera. Nĩguo. Ndoka kwarĩria mũndũ njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai na njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa andũ me maũndũ-inĩ macio, nĩ gũkwarahũka andũ aingĩ mũno, nĩ gũgũka andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno, angĩ makenda gũkuonia gacĩra karĩa ũkũgerera nĩgetha ũteithĩke. No Daudi ndekire ũguo. Amen. Daudi etirie ebodi agĩtuĩria ũhoro kwĩ Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Na ndoka gũkwĩra ti kwĩhia wĩhĩtie, Ĩĩ, nĩguo. ti ũru wĩkĩte. Amen. Tondũ Daudi na andũ ake Saimo ti ũru Hatirĩ mekĩte. ũndũ mekĩte mũru. Gũtirĩ ũndũ mũru mekĩte. Nĩ twĩkoraga maruo-inĩ, nĩ twĩkoraga mbara-inĩ Saimo, nĩ twĩkoraga mathĩna-inĩ, na ti ũrĩa twaganĩte, ti ũrĩa twĩhĩtie, Ĩĩ, nĩguo. ti ũrĩa twĩkĩte ũru. Ĩĩ, nĩguo. Aca. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twekora rĩ, Nĩguo. reke twĩhumbe nguo ya mahoya. Amen. Twarĩra, twarĩkia kũrĩra, twĩhumbe nguo ya mahoya. Ĩĩ, nĩguo. Nĩma mwathani wĩra nĩ ũrathire, Ĩĩ, nĩguo. nĩma bamĩrĩ nĩ ĩrathire. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa ona to kĩũndũ gĩkĩ kĩa maandamano, Ĩĩ, nĩguo. mũndũ mũciĩ wake ũrathirire, Ĩĩ, nĩguo. mũndũ ciana ciake itaramũigua, mũndũ biacara yake ĩthirĩte, Nĩguo. mũtungatĩri wĩ harĩa kĩgongona gĩthirĩte, Nĩguo. kĩgongona kĩagĩte mbere Amen. ona kana gĩkaga thutha, Ĩĩ, nĩguo. kĩagĩte mwĩhoko ona gĩkaga kĩrĩgĩrĩro. Ĩĩ, nĩguo. We mũtungatĩri ũratwĩrorera, ti ihinda rĩa kwagaga, Nĩguo. ti ihinda rĩa gũcaria hinya Ĩĩ, nĩguo. atĩ rĩu ũke na hinya mwerũ, Ĩĩ. nao nĩ mekũndambũra, Ĩĩ. ngumĩra ta itakaumĩra rĩngĩ. Nĩguo. Nĩ ngwenda gũkwarĩria hĩndĩ ĩrĩa wĩra wa Ngai wagũa, Ĩĩ, nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩagũa, Ĩĩ, nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa andũ magũtiga, Nĩguo, nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa waga mbere na waga thutha, Amen. wĩhumbe nguo ya mahoya, oya ebodi wĩhumbe, Ĩĩ, nĩguo. tondũ ebodi nĩyo ĩna solution. Amen. Na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya mahinda maya tũrĩ. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtũteithia Saimo Ĩĩ, nĩguo. o tiga kũhoya. Ĩĩ, nĩguo. Kũrathĩrwo nĩ wega ndirarega, kũhunjĩrio nĩ wega ndirarega, Ĩĩ, nĩguo. Ũndũ ũrĩa gũthiĩ kanitha nĩ wega ndirarega, no kĩrĩa gĩgũgũtũteithia o nginya niĩ mwene tũgũteithio nĩ mahoya. Bũrũri witũ harĩa ũrĩ ũgũteithio nĩ mahoya, kanitha wa Ngai ũgũteithio nĩ mahoya. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, nginyĩre. Ndikawe nĩ ũkoretwo ũkĩũria Ngai kĩũria, kana ũreka maũndũ o ũguo, kana ũreka maũndũ o ũguo. Nĩguo. Rĩrĩa mbara cioka rĩ, ũratuĩria ũhoro kwĩũ. Rĩrĩa kĩhiko gĩathira rĩ, ũratuĩria ũhoro kwĩũ. Ciana ciaga gũkũigua rĩ, ũratuĩria ũhoro kwĩũ. Biacara yagũa rĩ, ũratuĩria ũhoro kwĩũ. Nĩguo. Daudi agĩtuĩria ũhoro kwĩ Ngai, akĩmũũria thiĩ nginyĩre, na ndakinyĩra rĩ, nĩguo nĩngũcoka nacio, nĩguo nĩngũnyita kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. Mwathani nĩ aiguaga, ndoka gũkwĩra itarĩ na nganja. Ngai nĩ aiguaga hĩndĩ ĩrĩa twehumba nguo cia mahoya, hĩndĩ ĩrĩa twamũthaitha. Niĩ harĩa nginyĩte ndĩ mũira, Ngai athaithwo nĩ athaithĩkaga. Ngai akĩigua gũthaithana kwa Daudi, akĩmwĩra thiĩ. Nĩ amũhe rũtha. Ngai akĩmwĩra thiĩ. No imagine ũhetwo rũtha nĩ Ngai. Ũhetwo rũtha nĩ Ngai. Ĩ tondũ Saimo mũndũ nĩ wakwĩre nĩ ũkũrathimwo na wage kũrathimwo, mũndũ nĩ wakwĩra nĩ ũkũhona na wage kũhona, mũndũ nĩ wakwĩra nĩ ũgũkinyĩra na wage gũkinyĩra. Ĩ tondũ andũ no marate indo na njĩra ingĩ. Nĩ wakora mũndũ nĩ airwo ngari, kĩci icio twĩ nacio. Nĩwona andũ magĩũka kanitha-inĩ, mũndũ agĩũka na maithori, mũtungatĩri ndĩairwo ngari, mũtungatĩri ndĩairwo taitũ. Angĩ maratũra mateng'eranagia na mĩgũnda nĩ matunyirwo. Koguo njĩra nĩ nyingĩ mũno iratũma andũ magerere maruo. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wate kĩu waterĩ, ũtuĩragia ũhoro kwĩũ. Nĩguo. Ndoka gũkwĩrĩra Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa wathaithwo ũthaithĩkaga, agacokeria mũndũ kĩrĩa atete, agacokeria mũndũ kĩrĩa kĩũrĩte. Daudi akĩũria atĩrĩrĩ, thiĩ. Atanacokerio kiuga na ndathiĩ rĩ, nĩngũkinyĩra. Ndoka gũkwĩra ũmũthĩ na ũndũ wa mahoya, kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte nĩ ũgũcokia. Tondũ watũthomera maandĩko mauga atĩrĩrĩ, Ngai amwĩrire thiĩ na kĩrĩa gĩothe gĩthiĩte, nĩguo gĩothe nĩgĩgũcoka. Nderirwo gũcokia atumia, ũtonga ndũgũcoka. Nĩ indo cio. Nderirwo gũcokia ciana, indo iria nene kana nini tigũcoka. Nĩguo. No watũthomera kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, mwathani amwĩrire thiĩ na nĩ ũgũcoka na kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte. Kĩũrĩte. Nĩguo. Thoma maandĩko makauga indo iria ciothe Daudi ciacokire, ciacokire ciĩ intact. Gũtirĩ ona kĩmwe gĩtacokire. Atumia matiarĩ ũnũhe. Wow. Ciana itiarĩ nyũnũhe. Ũtonga wake ndwarĩ mũnũhe. Nĩguo. Koguo indo ciake ciacokire ciĩ ng'ima. Nĩguo. Ndoka gũkwarĩria we wĩ ruo-inĩ, we ũrĩrĩte ũkaga hinya wa kũrĩra, we ũrarigwo kũrĩa ũgũtuĩria kĩrĩra, we ũrarigwo gũteithio no kĩu gĩothe kĩũrĩte, Ngai ena njĩra ya gũgũcokeria. Nĩguo, nĩguo. Na gũgũcokeria amenyereire indo ciaku. Nĩguo. Ciĩ ng'ima itarĩ hutie nĩ mũndũ. Nĩguo. Atumia acio matahwo rĩ, nĩ mangĩathire mekwo maũndũ moru. Nĩ ma. Airĩtu nĩ matahĩtwo, nĩ mangĩathire monũhwo. Anake nĩ matahĩtwo, nĩ mangĩathire monũhwo, kana moragwo, ona kana moragwo. No maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩoragirwo. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ woragirwo o tiga gũtahwo ciatahirwo. Nĩguo. Na Daudi akĩgĩa na hinya wa kũũria Ngai. Ndiũĩ ka ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũgĩa na hinya wa kũũria Ngai. Ũguo no Ngai wacimenyereire. No Ngai wacimenyereire. Nĩguo. Ona korwo Ngai ndacimenyereire, Daudi gũtirĩ kĩndũ angĩanyitire. Nĩ ma. Koguo angĩahũrirwo nyuguto na mahiga. Angĩakorirwo cianangĩtwo. Airĩtu makanangwo. Anake makanangwo. Mahiũ make makanangwo. Ũtonga wake ũkanangwo. No Ngai tondũ arĩ hamwe na Daudi, akĩmenyerera atumia ake, akĩmenyerera indo ciake, anake na airĩtu makĩmenyererwo. Hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩ Ngai thiĩ, na gũtirĩ kĩndũ ũtagũcoka nakĩo. Nĩguo. Andũ arĩa na tondũ mendete kũmũhũra, ona makĩrigwo rĩu twaragia Daudi kĩ. Nĩguo. Daudi akĩrĩra, onao makĩrĩra Daudi nĩ arĩraga. Nĩguo. Na nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩno aheanire ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ Ngai araresto. Amen. We ũkinyĩte mũico. Nĩguo. We wĩna ruo ngoro. We ũrĩrĩte ũkaga hinya wa kũrĩra. We ũhikĩte kũndũ ũkaregeka. Tondũ nĩ kũrĩ andũ ngoretwo ngĩaria nao Saimo. Mĩciĩ nĩ yagagĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ mendanĩte na mũthuri wake no aciari matiramwenda. Nĩ kũrĩ na igongona ikoretwo ikiuma andũ a Ngai thutha makaga thayũ, makaga kwĩhanda. Mũndũ akanjĩra rĩu mũtungatĩri nĩ nyendete mũthuri wakwa biũ no aciari ake matiranyenda. Matiendaga kũnyona handũ. Niĩ mũtungatĩri ndũraga ndĩraga, ndĩrarĩria mũndũ ũtũraga arĩraga. We wahikire na nĩ ũregekete, we wahikire na nĩ wagĩte mwana, we wahikire na ũthũkũmaga indo ciaku igĩtahagwo. Ũrutaga wĩra indo ciaku nduonaga kũrĩa ciathiĩ. Kũrĩ makoretwo makĩnjĩra thutha wa kwĩrutanĩria na kũruta wĩra mũnene tũtiũĩ kũrĩa indo citũ ithiaga. Ndoka gũkwĩra mothamaki mothe marĩa matahaga indo ciaku, we waigua ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũrĩ na hinya wa restoration. Ngai nĩ ararestore mũndũ. Mĩeri ĩno ĩtigarĩte nĩgetha tũrĩkie mwaka wa 2025 nĩ kũrĩ andũ aingĩ magereire maruo o ta macio Daudi agereire, o ta macio ndagereire, o ta macio Saimo wagereire, na ũkaga mũndũ ũgũkwerewa tondũ rĩrĩa ũragerera ruo nĩ kwagaga mũndũ ũgũkwerewa. Very true. Ona nduonaga ona ai kahe mũndũ endaga gũkua mathĩna ma mũndũ. Ndĩrakwĩra nda lose my dad. Arĩa ithe witũ arĩa twathomaga nao manjĩraga rĩu we nĩkĩ we wĩ njamba ya wĩtĩkio nĩwe tũhunjagĩria tũgakiraki. No ndaramenya ũrĩa ũragerera. No ndaramenya na gũkũ gwakwa nĩ gũtihangie. Ndaramenya ngoro nĩ ngurarĩte. Rĩngĩ nĩ tũguraraga gũkaga mũndũ ũgũtũerewa. Rĩngĩ nĩ tũiguaga ruo tũkaga mũndũ ũgũtũerewa. Na ndoka kwarĩria mũndũ ũkoretwo ruo-inĩ, we nĩwe ũĩ nĩ ruo rũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa ruo, either nĩ thĩinĩ wa ministry, either nĩ thĩinĩ wa kĩhiko, either nĩ thĩinĩ wa biashara. Ruo rũrĩa ũragerera nĩwe ũĩ. Na ĩtĩkĩra ũmũthĩ kwĩhumba nguo ya mahoya. Mahoya nĩmo hinya wa theru Saimo. Mahoya nĩmo mangĩtũma tũtuĩkanie. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma tũtuĩkanie. Ona ũcio mũciaranĩirwo ndangĩtũma ũtuĩkanie, mũthuri waku ndangĩtũma ũtuĩkanie, arata aku matingĩtũma ũtuĩkanie. Na rĩrĩa indo ciaku ciathiĩ, rĩrĩa watahwo thayũ, gĩkanio andũ nĩmatahagwo thayũ. Thayũ ũkaga thayũ biũ. Ũkaga thayũ. Kũrĩ andũ matahagwo gĩkeno. Nĩguo. Ũkaga gĩkeno. Kũrĩ andũ magaga mbere na magaga thutha. No Daudi rĩrĩa amenyire hitho akĩmenya kĩrĩro gĩtie mũteithia. Kũrĩra njugire nĩ wega mũno tondũ mũndũ nĩ aitũrũraga akahona. No ndĩroria atĩrĩrĩ, we ũratwĩrorera hĩndĩ ĩyo wagerera ruo rĩ, warĩkia kũrĩra rĩ, wĩkaga atĩa? Ũi, no gũthiĩ gũkoma. Wĩkaga atĩa? No rĩngĩ kuga nĩ ngwĩyũraga, nĩ nginyire mũico, nĩ ngũgũra ndawa, nĩ ngwĩitanga, nĩ ngwĩka atĩa. Nĩguo nĩ kĩũria ndoka gũkũria. Hĩndĩ ĩyo warĩra nĩ ũrĩa ũnyũrũririo, nĩ ũrĩa ũgereire ruo, nĩ ũrĩa ũgereire mbara. Thutha wa kĩrĩro rĩ ũthiaga kũ? Thutha wa kũrĩra ũragia ũ? Thutha wa nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ ageragĩra ruo Saimo, ũkaigua wĩ thĩ, ũkaigua wĩ thĩ, na ũkaigua ndũrĩ mũndũ ũrenda ũhoro wake. Ona ũkĩigua ndũrenda bata wa gũtũra rĩngĩ. Rĩu thaa ici ndĩraria kwĩna andũ nginya mena depression. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa maruo marĩa magereire. Very true. Kwĩna andũ marehingĩra handũ o toguo ndehingagĩra. Nĩguo. Ndehingagĩra nyũmba ngarĩra. Nĩguo. Ndagĩte bata wa kĩhiko. Ndarigĩtwo gũtũra nĩ gwake. Ndathiaga rumu ngarĩra, ngarĩra ngaga mũndũ wa kũngiria. Nĩguo. No hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa Ngai watonyire thĩinĩ wakwa na ngĩmenya kũhoya nokuo kũngĩtũma tũgaĩrwo igai rĩa wega wa Ngai, ngĩrũgama na ngĩhanda. Na nĩkĩo Ngai andehete ũmũthĩ nĩgetha njarĩrie mũndũ wĩ ruo-inĩ ona kana nĩ ruo rũhana atĩa. Rĩu twagerie nĩ rwa gĩkuũ. Na Simon nĩ gĩkuũ ti thabarĩ thiagwo ĩgacokwo. Tamaka. Ko nĩ cokagwo my dad rĩrĩa athire nĩ angĩcokete. Rĩu ona nĩ ũndũ ũcio nĩguo wahotaga mũno. Wakira ũguo ũkeciria ũkauga Ngai. Rĩu ti ũrĩa mami arathiaga agathiĩ agaikara wiki gacoka ngona nĩ acoka. Nĩguo. Rĩu ndikamuona rĩngĩ tene na tene. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũhotaga mũndũ mũno. Nĩguo. Nawe ũgũkorwo ũkĩũmĩrĩria andũ arĩa me ruo-inĩ. Nĩguo. Tiga kũmakũma. Tiga kuona ta mena hinya mũno. Kana kuona tarĩ gwĩtua retua. Kana kuona tarĩ gwĩtua retua. Mũndũ no agũrũke Saimo. Ndathiaga ngoria maĩ mamwe atĩrĩrĩ nĩ agoka. Kana tweterere. No komba tũgĩka ũhiki ngĩka ũhiki nĩ agacoka. Haya niĩ wauga ũguo na niĩ ta rĩu mami akua rĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩanjiguithirie atĩ mami nĩ agũthikwo. Nĩ ndonaga no ariũkĩra. Ngai. Nĩguo. Ndaugaga no agũkĩra. Nĩguo. Na ndĩ mũndũ mũgima. Nĩguo. Mũndũ nĩ agũrũkaga. Mũndũ nĩ agũrũkaga. Na ũngĩcemania na mũndũ wĩ ruo-inĩ, menya ũrĩa ũkũmwarĩria. Menya ũrĩa ũkũmũmĩrĩria. Ruo rwĩkuo. We ũtarĩ wagerera no nga we ũtoĩ. Nĩguo. Simon ndokĩraga rũcinĩ. Ngateng'era mbĩrĩra-inĩ kũrora kana are noko nĩ ekuma. Ima nginya na ndĩraria ũguo njĩtigĩrĩte Ngai tondũ nĩguo. Gũkĩra andũ mathikũragia. Ndathiaga ngarora kana gĩtĩri kĩrĩ oho na mahũa. Ũgakora kĩrĩ oho. Nĩ aramenya ũhiki no thikũ cia ũhiki nĩ ikuhĩrĩirie. Nĩ aramenya ndirĩ na mũciari wa kũneana. Ndathiaga rũcinĩ. Nĩ aramenya wendo ũrĩa ndĩramwendete naguo. Nĩ aramenya wendo ũrĩa ndĩramwendete naguo. Na ekomithĩtio haha. Na we ndarĩ na rũu. Na we ndarĩ na rũu. Ndacoka nyũmba maĩ mamwe akanjĩra rĩu nĩ wĩtĩkĩre. Thoguo ndũkamwona rĩngĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgereire maũndũ ũtaretĩkia kana nĩguo. Ndakwĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgereire maũndũ arona tarĩ kĩroto. Kwĩ mũndũ ũrarĩ mũtongu indo ciake irathira arona tarĩ kĩroto. Rĩngĩ mũndũ ũraikaraga gwake rĩu ona ndarĩ ha gũikara. Can you imagine? Mũndũ rĩu ũrahoya irio. Mũndũ ũrahoya gĩa kwĩhumba. Mũndũ ũrahoya gwa gũikara. Mũndũ ũrarĩ na mbia ciake. O toguo uga atĩrĩrĩ Reverend. Rĩngĩ andũ nĩ marakũhũrĩra makaigua mũndũ akiuga mũthuri wakwa. Nĩguo. Ena kairĩtu. Nĩguo. Rĩngĩ mũtumia ũcio rĩ, mĩaka ĩrĩa maikarĩte na mũthuri wake rĩ, ndangĩreciririe mũthuri wake no eke ũguo. Nĩguo. Mũndũ ũcio arona tarĩ iroto. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ageragĩra. Na maũndũ maya ti kwĩhia wĩhĩtie. Nĩguo. We wĩ ruo-inĩ ũthikĩrĩrie wega. Ti ũru wĩkĩte. Nĩguo. Ti Ngai ũhĩtĩirie. Ũragerera ruo tondũ wĩ thĩ. Na wĩ mũndũ. Nĩguo. Na mũndũ wothe wĩ thĩ. No nginya agere ruo na mĩtangĩko. Kĩũria nĩ gĩkĩ, wĩkaga atĩa? Rĩrĩa wagerera ruo-inĩ, wĩkaga atĩa? Mũthuri waku oyo rĩ, tondũ ona athuri ndũrĩ nao maragĩtahwo ũguo ũrauga. Agatahwo biũ. Ũyũ rĩ, ũthiaga kũrũa na ũcio. Ũthiaga kũhũra ũcio we. Kana kũmũrumaga na message. Kana kũmũrumaga. Kana kũruma mũthuri. Kana kũruma mũthuri. Rĩrĩa mũthuri atahwo rĩ, ũthiaga kwa mũganga. By the way, hau nĩho morĩire. Ndakwĩra ũguo nĩho marorĩra. Nĩguo. Wĩkaga atĩa ruo rwaneneha? Wĩkaga atĩa mbara yaneneha? Amen. Tani Simon hĩndĩ ndĩrarĩ na mbara nene mũno ũtungata-inĩ. Gũcemanĩtio kũndũ nĩ andũ. Na gũkerĩkana Jane ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhunjia rĩngĩ. Aya. Nĩkĩ karĩo makũheire wĩra wa kũhunjia? Mũkĩre ũrĩa Jane oka naguo. Gũgĩikarwo gĩikaro. Nĩguo. Gũkĩranwo Jane twagĩrĩirwo nĩ gwetha njĩra ĩrĩa tũkũmũgũithia nayo. Nĩ njũĩ ũguo nĩ gũthiaga Reverend. Tũmũgũithie ndakanaiguĩke. Taigua ma. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aguragia ũhoro ũcio. Wa gĩikaro kĩrĩa kĩaikarĩtwo. Nĩguo. Nĩguo nderaga Ngai atĩrĩrĩ, nĩwe wanjĩtire. Amen. Nĩwe wathurire. Nĩwe wanyamũrire. Ũhoro ũyũ rĩ, ũngunũkaga ta gĩthũkũ. Nĩguo. Na niĩ ndiawendaga. Ngai nĩwe wanjĩkĩrire. Nĩguo. Rĩu nũ ũyũ ũngĩ? Gũtirĩ. Nũ ũyũ ũngĩ? Hakuna. Ona mangĩrũrũngana. Ndakwĩra. Mauge Jane ndakahunjie. Rĩu Simon ingiuga ndiriũkaga gũkũ gwaku rĩ. Tena wanjĩta ndiriũkaga rĩ. Na rĩngĩ Ngai harehe mũndũ ndĩna ũteithio wa mũndũ. Nĩguo. No korwo kwĩna andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arahe. Na ti atĩ no korwo kwĩna andũ mateithĩkĩte. Mateithĩkĩte. Nĩguo. Simon mũthĩ ingĩũmia kĩongo rĩ. Njuge ona wanjĩta ndigũka rĩ. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩkwaga gũikarwo nĩ ahunjia. Gĩtikaga gũikarĩrwo. Ahunjia megũka na mahunjie, atarani moke na matarane. Nĩguo. Nawe Ngai akũhũre nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra ũrĩa akũhete. Na nĩ ndĩhũrĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. Rĩu koguo rĩ, nĩ kũrĩ mbara tũgeragĩra, nĩ kũrĩ maruo tũgeragĩra, na hĩndĩ ĩyo twĩ mbara-inĩ tũrĩraga tũkorwo nĩ hinya. Ta hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ mbara-inĩ gũkĩranwo njĩni, muona posta kũndũ arahunjia ona mũtigathi. Oye. Tuone kana nĩekũrwo nĩ hinya atige kũhunjia. Nĩguo. No hĩndĩ ĩyo kũrabangwo ũhoro ũgakunũka. Nĩguo. Nĩguo ndahunjia mũno. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Na mwambĩrĩria wa wĩra nĩ Ngai. No nowe ũngĩũnina. Na nowe ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Ona Saimo gũkĩrĩ andũ mangĩgũkora. Ũrarutanire kũ na mũtungatĩri ũcio? Ndiendaga kwaria mũno. Ũndũ rĩrĩ. Nĩ ũmũĩ wega. Na niĩ ũngenagia tondũ ndũtũmbaguaga. Ũtũrehaga ho na tũtarĩ akũrinũ. Nĩguo. Ona tingĩtinda ngĩrora nĩ ũguo. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, mahinga njĩra ĩno, Ngai ahingũraga ĩngĩ. Mandakwĩra. Tondũ akũhe wĩra nĩ amenyaga njĩra nĩ ĩno ya kũgerera gũtwara ndũmĩrĩri ĩyo. Mwathani akwĩhokera nĩ akwĩhokera. Ona kũngĩthiĩ atĩa. Itũũra ona rĩacinwo, indo nĩ ciacokire. Amen. Atumia nĩ macokire. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratahwo Saimo, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mamũkenagĩrĩra. Ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno makenerire Daudi na andũ ake. Rĩu atumia nĩ mathiĩ. Ona ũmwe tondũ arĩ ũrĩa wa Nabali rĩ, ũngĩthoma hau nĩ ũkũigua wĩ wika rĩ. Nĩ ũĩ Daudi oragithie Uria. Mũtumia wa Uria ndũĩ nĩwe wamuoire. Nĩwe woire mũtumia. Nĩwe wamuoire. Rĩu na ndũĩ akĩrĩ mũtumia wake netagwo Abigail. Nĩwe onake nĩ agĩtahwo. Aya onake nĩ atahwo. Ĩni. No menye rĩu gaka nĩ gacungwa. Gaka rĩu kena ruo. Nĩ gacungwa. Rĩu rĩ andũ nĩ maigaga atĩrĩrĩ, arathire kwĩyoithia mũtumia wene. Ekũigua ũguo. Rĩu nĩ atahwo. Nĩ gĩboko kĩa Ngai. Nĩ kĩboko arahwo. Na nĩkĩo niĩ njugaga ndirĩ hĩndĩ nganjanji mũndũ Saimo. Nĩguo. Na ndirĩ hĩndĩ ingiuga ndĩ mũhonoku igana kwa igana. Atĩ Saimo ngũrorage ngakũjanji. Kwanza nĩũĩ mũtumia mwana ũrĩa waciarirwo nĩ Abigail atuĩkire ũ? Akĩheo ũũgĩ mũnene mũno nĩ Ngai. Suleimani. Na nĩwe wetĩkĩririo gwaka. Imagine. Nĩwe wetĩkĩririo nĩ Ngai gwaka. Daudi onendetwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ũririkane tiwe wakire. Nĩ ma. Na Daudi arĩ na indo. Daudi arĩ na ũtonga. Nĩguo. No akĩrwo nĩ Ngai we ndũkũnjakĩra no your son. Nĩ agaka. Nĩ agaka. Koguo hĩndĩ ĩno atumia mathiĩ rĩ, ika nĩ ũrĩ wakora he mũndũ, he mũthuri ũrokĩte. Arokĩte kanitha. Aranjĩraga ena mũciĩ wake. No araigua gũthiĩ gũkombora. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia wake aroirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũrata wake. Nĩ kũũru. Na gũtirĩ ruo. Nona ruo rũrĩa rwĩragwo rĩu, ruo rwa mũndũrũme. Rũu nĩ ruo rũkĩru. Mũtumia mena ciana inya. Methete indo. In fact aranjĩraga makĩonana mũtumia ũcio wake matiarĩ kĩndũ. Magetha indo. Na hĩndĩ ĩrĩa nginya magĩa mũciĩ na maka mũciĩ rĩ, mũrata wake aroka aroya mũtumia. Na arathiĩ aramũhe mũciĩ, aramũhe ngari. Aramũiga maica mega. Na marathiĩ kwa mũtumia na mararipoti. Mũirĩtu arera nyina rĩu niĩ ndirĩ kwang'ania. Mũthuri ũcio ararĩraga kanitha-inĩ ta mwana, arakomaga thĩ akegaragaria. Mũthuri ũcio ena ruo. No Ngai nĩ arandeithirie mũno. Na ndĩrarĩria ngoro na ndĩramĩteithia mũno. Na nĩkĩo nĩ ndĩrauga itarĩ na nganja. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ruo aragerera. Wagĩte mũndũ ũngĩkũhe kiugo kĩa mwĩhoko. Wagĩte mũndũ ũngĩkũũmĩrĩria. Na inyuĩ mũratwĩrorera. Hoyagĩrai Saimo. Na mwĩrage Ngai amũtũrie mĩaka mĩingĩ. Tondũ ũmũthĩ nĩ andehete. Nĩgetha ngũmĩrĩrie. Na ngũhe kiugo kĩa mwĩhoko. Na ngwĩre hau ũgwĩte. Ndũgũtũra hau. Amen. Amen. Nĩguo. Ndũgũtũra hau. Ndũgũtũra hau. Nĩ maramenyirie ũkĩgũa. Nĩ maronire ũgĩthira. Nĩ maronire kĩhiko gĩgĩthira. No matikũmenya ũrĩa Ngai egũcoka eke. Twahoya na ndungata ĩyo. Tũraheirwo thikũ 7 nĩ Roho Mũtheru. What? 7 days. Na ndakwĩra thaa ici tũraria nawe. Mũtumia nĩwe ũrandĩkĩra mũthuri wake message. Okay. Nĩwe ũrandĩkĩra mũthuri wake message. Aramwĩra ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Niĩ ndiũĩ anjoire nakĩ. Tondũ ona arũme nĩ mekaga atĩ. Nĩ marathiĩ. Nĩ marathiĩ kũndũ we. Mũtumia ũcio. Nĩguo. Ndokeirio message nĩ mũthuri ũcio rũcinĩ. Ekũnene mũno na ndarĩ Nairobi. Nĩguo. Anjĩra. Mutumia wakwa nĩ ũranyandĩkĩra message anjũrie reverend ũkwenda ndĩmwĩre atĩa. Koguo ndirĩ na nganja ngiuga kĩrĩa gĩothe gĩthiĩte nĩguo onakorwo nĩ kĩ nĩ gĩgũcoka. Nĩguo mutumia ũcio thiĩte nĩ egũcoka. Nĩguo wĩra ũcio thiĩte Ngai nĩ egũcokia. Amen. Kibali kĩu gĩthiĩte nĩ gĩgũcoka. Gũtiramakania ũrangĩrĩirio thĩ ũbangĩirwo atĩa tondũ andũ acio matahire rĩ maikarire thĩ kamũcemanio o ta karĩa nawe Simon wanaikarĩrwo kana ndũĩ mũndũ nĩ aikaragĩrwo mũcemanio thĩ. Nĩguo ũkabangĩrwo andũ makarĩa nyama makauga magĩkũbangĩra haha na haha ĩni na ũrĩa ũrabanga amagũragĩra nyama othe kai mũrĩe nyama nĩguo ndĩmwĩre kamũndũ kau ũguo karia kũhinga Ngai nake nũ nake Ngai ũramũtua ũ nĩguo nĩkĩo ndĩroka gũkwĩra ũũ itarĩ na guoya na itarĩ na nganja we ũratwĩrorera wĩ harĩa ũrĩ kĩrĩa gĩaku gĩothe gĩthiĩte no matagĩthiĩte na njĩra ĩhana atĩa kwĩna Ngai nĩ tondũ wa mahoya ũracokia. Rũcinĩ mũthuri ũcio anjĩrire reverend ũkwenda ndĩmwĩre atĩa rĩu ndĩ moko-inĩ maku. Rĩu nĩwetereire. Rĩu nĩ niĩ etereire ndĩmũcokerie ndĩmwĩre ũrĩa egwĩka tondũ mũtumia ũcio akũmwĩraga in fact nĩ aniforwardĩire message. Nĩguo mũtumia ũcio amwĩra niĩ ndiũĩ ndĩroirwo nakĩ ndiũĩ ndĩrekorire moko-inĩ ma mũndũ ũcio atĩa nĩguo no niĩ ndĩrekorire moko-inĩ make. Ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ kwĩna maũndũ ma ruo tũragerera mĩtũrĩre itũ gwĩ kũndũ ĩratwarwo nĩgetha tũthumbũke na tũthĩnĩke tondũ maandĩko matwĩra Daudi agĩthumbũka mũno. Nĩguo Daudi agĩthĩnĩka mũno. We ũrathumbũka we ũrathĩnĩka kwĩna njĩra ya rĩũrĩro nĩguo kwĩna njĩra ya riumĩrĩro kwĩ Ngai ũkwendete kwĩ Ngai warekereria ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha ngwĩre nĩ kũrĩ na hinya thaa ici ndĩraria harĩa hothe ũrĩ. Nĩguo amũkĩra kĩrĩa gĩothe ũtunyĩtwo. Amen. Amũkĩra kĩrĩa gĩothe ũtahĩtwo. Atĩrĩrĩ restoration ĩngĩroge mũtũrĩre-inĩ waku ũtungata-inĩ waku wĩra-inĩ wa moko maku ũndũ wothe ũrĩa wĩkaga. Rĩu ũmũthĩ ndũgakwaria na mũndũ ũrĩrĩte. Nĩguo na thutha wa kũrĩra nĩ ararigwo nĩ ũrĩa egwĩka ũmũthĩ tondũ nĩ waria ũhoro wa mũthuri ũcio rĩ na no nyende mũtumia ũcio athikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno. He mũtumia ũhũrire thimũ na nĩ akoretwo akĩnjetha mũno akaga kũnyita na mũtumia ũcio ena ruo tondũ akũnjĩraga atĩrĩrĩ onake nĩ aikarĩte kĩhiko-inĩ o mĩaka mĩingĩ mĩaka makĩria ma 30 no akĩrwara akĩgĩa na stroke mwena ũmwe ũgĩka atĩ akĩparalyze. Yes. Na mwena ũmwe wa paralyze rĩ kĩhiko gĩake kĩarĩ very smooth no mbara ciambĩrĩirie hau na mũthuri wake akĩmwabandon. Rĩu akũnjĩraga athire kwa brother yake aikarĩte kwa brother yake kwa ihinda ta rĩa mĩaka 2. Ndigwĩciria reverend he mũndũ wanyu ũngĩhota gũgũtungata ihinda rĩu rĩothe na wage kuona tũmaũndũ ũguo nĩguo mara ũguo no mũtumia ũcio ena ruo ena ruo rũkĩrurua kũhũragĩra thimũ akanjũria Simon ngwĩka atĩa. Ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrabatara ĩkinyĩre mũtumia ta ũcio thaa ici na mũndũ wothe kwanza ihiko-inĩ andũ nĩ maragerera maruo andũ nĩ maragerera atumia nĩ maragerera maũndũ maritũ nĩguo ũgakora rĩngĩ nĩ mwambĩtie mwĩ sawa na mũthuri wake nĩguo nĩ akinyia mĩaka fulani tũmĩrimũ twambia gũka nĩguo mũthuri nĩ agũkĩũmĩrĩria hau ndakũmĩrĩria gwetha handũ hangĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩromakinyĩrĩra nĩguo mamenye ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩguo nĩ kũgwa mahoya-inĩ nĩma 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 kũgwa maru-inĩ. Wanjĩra Daudi ekĩrire kĩ? Daudi ekĩrire ebodi. Ebodi rĩ nĩguo nĩ nguo ya mahoya nguo ya mahoya ĩrĩa andũ a Ngai mehumbaga. Nĩguo ebodi nĩ nguo ya mahoya. Nĩguo Daudi akĩona nĩma nĩ ndarĩra ndungata ciakwa nĩ ciarĩra nĩ twaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ nĩ twoma mbaru ũrĩa ingĩka nĩ atĩa ngũthiĩ na mbere na gũthingata andũ aya tũrĩre ũrĩa ndĩ Daudi ngwĩka nĩ ebodi ngwĩtia ndĩhumbe tondũ ndangĩahotire kũũria Ngai kĩũria ena nguo cia kawaida nĩguo no nginya ekĩre ya mahoya no nginya ekĩre ya mahoya agĩthiĩ mbere ya Ngai akĩmũũria ĩ tondũ Ngai nĩoĩ indo nĩ ndahe maũndũ mangĩ Simon matũhanĩkagĩra rĩ ndũgecirie Ngai ndoĩ ona gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa mũsurprise atĩ ũmũmenyithie haya kaũndũ kau gekĩkire rĩ atĩ surprise Ngai nĩ akoragwo akĩmenya atĩ kĩhiko nĩ gĩathira Ngai atuĩke surprise haya gĩathirire rĩ atĩ wĩra nĩ wathira atĩ nĩ gwakuo nĩguo Ngai gũtirĩ ũndũ no atakoragwo ĩ nĩguo kĩrĩa arabatara mahinda make ona nĩ arekagĩrĩria ũgerere ruo mũtũrĩre-inĩ nĩgetha ũmũkaĩre. Amen. Arekereirie itũra rĩtahwo. Arekereirie itũra rĩcinwo. Ũreciria mathire hathara ĩhana atĩa? Itũra rĩcinĩtwo na mwaki. Rĩu ta njĩre Saimo, studio ta ĩno thaka ũũ, nĩ ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ nĩgetha studio nĩ ĩhane ũũ, ũcoke rũcinĩ rũmwe ũke ũkore nĩ njine, na God forbid, Ngai ndakanetĩkĩrie. Nĩguo. Nĩ ruo rũhana atĩa? Ũhũthĩrĩte indo ciaku, time, effort, nĩ ruo. Nĩ kũrĩ andũ marathondekete mawĩra mao, magaikara na mawĩra makĩria ma mĩaka 10, maka invest wĩra-inĩ ũcio, makoya marũni, makoya marũni. Rĩu ũmũthĩ kwĩna andũ maratahwo tondũ rĩu kĩrĩa mararĩhaga nakĩo wĩra nĩ ũracinirwo. Nĩ wathiĩ. Wĩra nĩ wathiĩ. Mũndũ ũcio nĩ ahara piũ. Kwĩ mũndũ ũrarwarire pressure Ndakwĩra. tondũ nĩ mũteng'eri bengi ndĩkwenda kũmenya kana nĩ wĩra ũracinirwo. Nĩguo. Ĩĩ. Matiendaga kũmenya, we menya ũrĩa ũgwĩka ũtũrĩhe. Kwĩ mũndũ pressure ĩrahaicire, kwĩ mũndũ cukari ũrahaicire, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩu ũrĩrĩte rĩ, reke rĩkinye mũico. Kuma ũmũthĩ waigua ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai, wĩhumbe mahoya, na akorwo nĩ kũrĩ andũ a Ngai mahoyaga Ngai na ma na roho, mũngĩnyitana nao mũhoe Ngai, thiri no mahoya, mũtũrĩre waku ũrũgame, thiri no mahoya, bũrũri witũ ũrũgame, thiri no mahoya, ihiko citũ irũgame. Nĩguo. Tondũ niĩ thimũ ta iria ndĩramũkĩra nĩ cia ihiko. Nĩguo. Ihiko na andũ gũteng'erio nĩ maũndũ moganga. Mũno. Andũ njĩtĩtwo niĩ cia maũndũ ũkareverendi ũrũgame tĩri-inĩ witũ warie kiugo. Ĩ, mandakwĩra. Andũ nĩ ateng'erie, andũ mena maruo, no nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko maugaga Jehova atangĩaka mũciĩ. Nĩguo. Aki no wĩra wa tũhũ. Very true. Rekei twake ihiko citũ na mahoya, twake motungata maitũ na mahoya, tondũ nĩ gũkinyĩte handũ Saimo nginya ũtungata-inĩ tũgathiĩ gwetha maũndũ mangĩ. Ĩ, mandakwĩra. Ũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire, ũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wagũteithirie, Ngai ũrĩa wakũĩ ona ũtanoka ndama mwanyu, Ngai ũrĩa wakwamũrire na agĩgũtheria. Nĩguo. No ndoka kwaria itekũnjanji mũndũ ona ũmwe. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ na kũhĩtithio. Very true. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ ĩ tondũ mũndũ andũ nĩ marahĩtithio. Ona Saimo gũkĩrwo nĩ mũndũ ũka ngũtware andũ enda ndungata ya Ngai ĩrahoya. Ũyũ wakinya. Karĩ ũmwe wanekwo ũguo. Rĩu mũndũ ena thĩna akoragwo e desperate. Akoragwo e desperate. Akoragwo akinyĩte mũico. Ũreciria nĩ andũ aigana matwarĩtwo maũndũ-inĩ ta macio? Aingĩ mũno. Reverend. Aingĩ mũno. Nginya hakĩrĩ mũrata wakwa. Anjĩrire atwarĩtwo kũndũ anga ũkawa ngware. Athi kũhoerwo. No rĩu kũrĩa athire rĩ, agĩkora atĩ anga kũndũ mũraingĩra kanyũmba kena nduma. Nĩguo nduma. Nĩguo. Na andũ arora tũmĩcumaa tũrakana harĩa. Nĩguo. Akĩrigwo, gũkũ nerwo njũke hoerwo rĩ, nĩ kũ gũkũ? Ũraria ma. Andũ mathiaga magatwarwo kũndũ ta kũu, magatwarwo kwĩ diviners, makarutĩrwo magongona moru. Nĩguo. He kũndũ na gũkũ Juja. Atumia matwaragwo. Nginya meragwo atĩ anga cũcũ wanyu anga nĩekĩte atĩa we ndwĩ. You see, maũndũ very kĩrĩa. No Saimo no nyende gũkwĩra maũndũ macio ti mama. Ti mama. Okay, mũndũ nĩ onaga ta ateithĩka ndagĩka ĩyo. No thutha ũyũ andũ maretha ndungata cia Ngai. Niĩ andũ arĩa njĩkĩte deliverance nĩ aingĩ. Andũ arĩa hoete nao nĩ aingĩ. Mũndũ agoka kũnjĩra niĩ reverendi ndacĩire na mũrata wakwa, wamenyire thĩna ũrĩa ndĩ naguo, wamenyire ruo rũrĩa ndĩragerera, na kuma ndwara maũndũ mathũkire kwĩ mbere. Mathũkaga piũ. Ndoka kũrĩ we ũnjĩre ũrĩa ngwĩka. Na nĩkĩo ndĩrera mũndũ wĩ harĩa thiri no mahoya. Nĩguo. Thiri no mahoya Saimo. Very true. Na nĩ ũrangenia mũno Reverend. Thiri no mahoya. Wĩhumbe nguo ya mahoya. Rekei tũcarie Ngai. Rekei tũmathe Ngai. Tondũ Ngai ndahotagwo. Ĩ, nĩguo. Ona we ũratwarwo rĩ. Ai, niĩ anga no tũkinye kũu ngĩhũndũke njũre tondũ he karumu ingĩkĩrwo nyingĩre ĩ. Nyone gĩkĩ ti kĩgongona kĩa Ngai. Ta mũndũ rĩ, njuge gũkũ ndikũingĩra. Ĩ, nĩ ma. No gũtirĩ ũgĩ ndwambagia. We ũthiĩte Ngai ena ũhoti wa gũkuohera na gũkũrekera na gũgũkũra. No nĩ atĩrĩrĩ ngĩrĩkia ndũmĩrĩri ĩno, Daudi thutha wa kũrĩra na andũ ake etirie ebodi. Ngwenda gũkwĩra we ũrarĩra, ndũgetĩkĩre kũrĩra nginya ũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩranina na ihenya. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ndĩraragia nake na ararehetwo kanitha-inĩ. Thutha wa kĩũndũ kĩritũ mũno aragereire, rĩu pressure aranjĩraga ĩkinyĩte handũ ha kũmũgũithagia. Rĩu ũcio mũndũ arorete gũkua. Nĩ ndĩramwarĩria ndamwĩra ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo. Amen. Koguo we nawe ũragerera maũndũ maritũ, Wĩna matukũ maingĩ ma gũtũũra. Kĩu gĩthirĩte Ngai nĩ egũcokia. Ngai nĩ egũkũhe kĩngĩ. Ngai nĩ egũkũresto. Na ndakũhoera angĩrokũresto. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, kĩrĩa gĩothe gĩtahĩtwo, ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia hinya wa mahoya. Niĩ Simon nĩ njĩtĩkĩtie hinya wa mahoya mũno, na niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnduta mahoya-inĩ, tondũ harĩa nginyĩte nĩ njũĩ ũrĩa mekĩte. We ũraigua kiugo gĩkĩ, ĩtĩkia hinya wa mahoya. Ndũkehũgũre mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Rũgama na Ngai, rũgama na mahoya. Ngai nĩ ahotaga. Daudi akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, nĩ maindo nĩ ithire, iria nene na iria nini, atumia nĩ matahirwo, ciana nĩ itahirwo, nginyĩre na ndakinyĩra rĩ, nĩngũcoka nacio. Mwathani akĩmwĩra thiĩ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũtegũcoka nakĩo. Simon kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte, mũndũ ũyũ ũratwĩrorera, mũndũ ũyũ ũratwĩrorera, Ngai angĩromũcokeria. Gũtiramakania nĩ kĩa goro atĩa, gũtiramakania nĩ kĩnene atĩa, no Jehova Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake ena hinya na ena ũhoti wa gũgũcokeria. Ndahoya we ũrarĩ na maũndũ manene na rĩu ũraikara ta mũndũ mũhoi, Mwathani angĩrokũresto, aresto mũtũrĩre mwega, aresto wĩra ũcio ũthirĩte, aresto kĩhiko kĩu gĩthirĩte, aresto thayũ waku, na aresto gĩkeno gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Reverend, tũhoere tu, tondũ nĩ ndĩramenya rĩu roho haha. Nĩguo. Amen. Reke tũhoe. Nĩguo. Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amen. Ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa kũndehe mĩtambo-inĩ ĩno, nĩgetha njũke njarĩrie mũndũ ũkuĩte ngoro, mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko, mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, mũndũ ũrĩrĩte nginya akaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Njũke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na hinya wa kũmũcokereria rĩngĩ. Njũke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ na hinya wa kũmũresto, ta ũrĩa Ngai witũ warestoire Daudi rĩrĩa itũũra rĩa Zikilagi rĩacinirwo, atumia na indo ciao igĩtahwo, na rĩrĩa Daudi ahumbire ebodi athiĩ mbere yaku Ngai ũkĩmwĩra akinyĩre, na gũtirĩ kĩndũ ategũcoka nakĩo. Nĩ ndahora mũndũ wĩ haha ũrĩtwo nĩ hinya wa mahoya, no kũrĩra ararĩra akaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ ndamũhoera hinya wa mahoya, nĩgetha kũhĩtũkĩra mahoya kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte gĩcoke, kĩrĩa gĩothe gĩtahĩtwo gĩcoke. Nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũkũrũgamia mũndũ ũgwĩte, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũkũrũĩrĩra mũndũ, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũkũninĩra mũndũ ruo, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũkũgiria mũndũ wĩ harĩa ũrarĩra maithori. Nĩ ndahoera andũ othe arĩa mena ruo kĩhiko-inĩ, arĩa mena ruo mawĩra-inĩ, arĩa mena ruo biacara-inĩ, arĩa mena ruo ũciari-inĩ wa nda ciao. Ngai nĩ ndamahoera wĩtĩkĩre kũmaresto, wĩtĩkĩre kũmaninĩra ruo. Arĩa marĩrĩte makaga hinya wa kũrĩra, Ngai mahe kĩambĩrĩria kĩngĩ, mahe kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ we wauga nĩ wauga. Ndũrĩ Ngai wa ngariũko na ndũrĩ Ngai wa maheni. Arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu, ndamahoera wega wa Ngai, ndamahoera hinya wa mahoya, na nĩgetha ũmateithie na ũmahotithie gũtuĩkania. Narĩo rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũũre rĩgocagwo na rĩkumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Thengio nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno Mwathani Ngai witũ, platform ĩno Simon twĩhokeire, nĩgetha tũhe mũndũ ũkuĩte ngoro hinya, na tũhe mũndũ ũkuĩte ngoro mwĩhoko, onake ũmũrathime, na arĩa othe makoragwo nao gũkũ Ngai ũngĩromarathima, ona kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ matete, Mwathani ũngĩrotũma marikathe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũndeithia na kũhũthĩra na njĩra ya magegania. Ndakinya ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku Mwathani, rĩu miume thutha nĩgetha ĩgĩe na maciaro, ĩciare maita 30, maita 60 na maita 100. Kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you mũno Reverend. Amen. Na Ngai onawe akũrathime mũno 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 mũno. Amen. Na nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ platform ĩno. Nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ ũmĩhoyagĩra. No nawe Ngai arokũrathima na akũ expand. Amen. Na nĩ ũndũ wa nginya kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na onawe mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria atĩ thutha wa maũndũ macio mothe ũragerera, thutha wa kũrĩra, Nĩ atĩ ũngĩ wĩkaga andũ aingĩ nĩ mathiaga kwĩyethera solution na ũgĩ wao na meciria mao, no kũringana na kiugo kĩa Ngai nĩguo ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico, hĩndĩ ĩrĩa wona mbara nĩ ciaritũha, macira macio ũrateng'erania namo, tondũ ona andũ a macira nĩ makoragwo marĩ aingĩ mũno mũno mũno. Twatunyirwo mũgũnda nĩ a mama, nĩguo mũgũnda witũ wekire, nĩguo kwa mũthuri akua, makĩoya indo ciothe. Rĩu solution ti kũrũa na andũ acio, nĩguo nĩ gwĩkĩra nguo yaku ya mahoya nĩma na ũgwe maru-inĩ, nĩguo ũrie Ngai kĩũria na Ngai nĩ agũgũcokeria, nĩguo. Na ũndũ ũrĩa wangenia mũno nĩ atĩ wĩna rũtha rwa Ngai, nĩguo, na wĩigĩte he Ngai, nĩguo Ngai nĩ agitagĩra indo ciaku, nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi gũtirĩ kĩndũ, ndũramenya point ĩyo ĩhana atĩa, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩathũkĩtio, nĩguo, na indo icio ciarĩ na thũ ti arata, biũ, na ũmenye thũ nĩ cia kũnũha, nĩguo. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno, that's a very great revelation, nĩguo, atĩ ona indo ciaku iria ciothe ciũrĩte, tondũ nĩ matunyĩtwo indo ciao, ona kana ciĩ moko-inĩ ma thũ, kana ciĩ naũ, kĩndũ kĩu ũgũcokerio kĩhana o ũrĩa intact, gĩkĩgima. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, Reverend, nyambe baba niwe kaũndũ kau hanini. Nĩ ta kuga, reke heane example na mbeca. Mbeca nĩ ciruo na nĩguo citaroneka, nĩguo, ũgũithie 100,000 handũ, nĩguo, ũkĩruta gĩbeti ũguo cigwe, nĩguo, na ũke gũkũ, kuma rĩrĩa ũkire gũkũ nĩ kĩndũ mathaa merĩ, nĩguo, ũkiuma haha nja ũrealize ndũrĩ na mbeca icio, nĩ ruo, nĩguo, nĩ ruo, nĩguo, nĩguo. Wauma haha gate-inĩ rĩ, ũcemanie na mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, ũgũithirie mbeca ici, ũngĩigua atĩa? Wega mũno, ĩtarĩ hutio na ciringi, wega mũno, ona no kũruta kĩndũ wambe ũmũhe, ĩtiguo. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu kĩũrĩte ũgũcokerio kĩ intact thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩguo. Na niĩ nĩ ndaigua ndateithĩka na njĩra nene mũno, na ndagĩa na revelation ĩngĩ, nĩguo, atĩ rĩu ndirabatara atĩ gũtinda ngĩthiĩ ngĩgia na maũndũ, nĩguo, no kũgwa maru-inĩ, nĩma. Mahoya rĩngĩ nĩ makoragwo me maritũ mũno, no ngwĩciria solution kana ũndũ ũrĩa ũngĩkũhe solution ya naihenya mũno na njega nĩ mahoya, no mahoya, hatirĩ ũndũ. Na nĩho hau ndakwĩra nĩ ũngenagia mũno, tondũ njĩraga ũrĩa nderagwo nĩ mami, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mahoya, nĩguo. Ma mami wamũhũragĩra gathimũ, rĩu mami gwa maru-inĩ, solution no mahoya, na no njĩraga andũ aya gũkũ, ũguo rĩ, solution ni maombi, nĩguo. Na Reverend nĩ acokera ũndũ ũcio hakuhĩ maita ta 50, nĩguo, no kũgwa maru-inĩ. Ngai akũrathime mũno mũno, amen, nĩ gũkorwo Ngai agũtũmĩte wĩ ta ndungata ya kũmanĩrĩria gũkũ, nĩguo, na kũheana revelation ta icio, tondũ ona gũthoma maandĩko nĩ no ũndũ ũngĩ, na kũgĩa na ũguũrio no ũndũ ũngĩ, nĩguo. Rĩu no igua hau hena ũguũrio mũnene mũno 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 mũno. Nĩ kũrĩ mũhunjia ũgĩgũthomera maandĩko macio, na ndirakĩhũra mũndũ wothe akũhe kiugo ũrigwo atĩrĩrĩ, nĩguo, you are right, akwendaga kuga atĩa, nĩguo, nĩwona, nĩguo. Ũguo Ngai agũtũmĩte gũkũ ũgakorwo ũkĩheana ndũmĩrĩri ta ĩyo rĩ, nĩ ngaigua ndĩ very proud of that, tondũ ona niĩ nĩ nyendaga ona thutha wa kũhe andũ aya ng'ano nditũ ingĩ cikoragwo cihana cia matũhũ, nĩguo, nĩguo, magoka makomĩrĩrio na ũndũ ta ũcio. Ngai arokũrathima mũno, amen, ũthiĩ na mbere gũka gũkũ, na nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno, ona ti andũ aingĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mathĩna make, nĩguo, ona niĩ ndĩ ta Simon, nĩguo, ndĩrĩ ona maũndũ ndĩ namo, nĩma. Na njĩra ĩngĩ ndataũkwo nayo rĩ, gwĩkĩra nguo ya mahoya rĩ, nĩ he handũ ũrokĩra Reverend we wĩ ta Reverend, nĩguo, tondũ niĩ angĩkorwo rĩu ndikũhota kũhoya rĩ, nĩguo, nĩguo, nĩ harĩ handũ mũndũ akoragwo akinyĩte mũico, akĩrĩ guo, ũkaigua haha nĩ ndindĩkĩtwo, ndingĩhota kũhoya, ndĩrabatara mũndũ ũkũhoera, gwĩka atĩa, nĩguo, mũtungatĩri ũcio nĩ nguo ya mahoya, nĩguo, tondũ nĩ agũgũteithia gwĩka atĩa, kũhoya, nĩ agũgũteithia kũhoya, nĩguo, nĩguo. Ũguo nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ, we nĩwe woka na ũguũrio ũcio gũkũ, nĩguo, na nĩ njũĩ we ũrĩ ona anointing ya kũhoera mũndũ, nĩguo, tondũ kiugo kĩngĩheanwo nĩ mũndũ rĩ, mũndũ nĩendaga agatengerania na anointing ĩyo, nĩ ũhoro wa ma, tondũ yauma thĩinĩ wake. Ũguo wĩna ũhoti ũcio kana anointing ĩyo ya kũhoera mũndũ, mathĩna macio aragerera, ũndũ ũcio aragerera, nĩguo, rĩu Ngai ahote kũrestore ũndũ ũcio, nĩguo. So ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha, na ũtarĩrie mũndũ ũngĩenda gũkuona, nĩguo, mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ, ũmere maũndũ macio mothe tũcoke tũrĩkĩrĩrie, nĩguo, nĩguo. Amen. Thengiũ mũno Saimo, nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kũnjĩta platform-inĩ ĩno, nĩguo, na kũiyũkia ndũmĩrĩri iria ciothe Ngai andũmaga nacio gũkũ. I really don't take it for granted. Thank you so much. Nĩ nyihaga mũno ona nĩ kũnyonera kamweke kau. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0757 950 772. Cokera. 0757 950 772. Ndungataga kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45. Nĩguo. Harĩ Gĩthũrai kĩa 45 wahĩtũka reri ũgũthiĩ makinya manini mũno ũkinye petrol station-inĩ ĩtagwo Vane. Ũngĩhũrĩra thimũ wĩ hau nĩ ngũkuoya. Na nĩ ngoragwo na mũthenya wa ũtungata every Wednesday. Ndindaga kũu every Wednesday. Nĩkuo ndindaga ngĩona andũ a Ngai na ngĩaranĩria na andũ a Ngai. Woka nĩ tũkũhoya hamwe na tũteithanie maũndũ maingĩ. Nĩ ngoragwo kũrĩa Thursday wa Ithaka headquarter citũ kũrĩa ndĩrakoragwo Ngai atanandũma Gĩthũrai. Headquarter ĩ kũrĩa wa Ithaka. Kanitha witũ wĩ harĩa Rũthimĩtũ Girls. Nĩ ndungataga kuo every Thursday. Koguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa nĩ ngoretwo ngĩarĩrio nĩ andũ me Kikuyu, nĩ ngoretwo ngĩarĩrio nĩ andũ me Ũthĩrũ, ngakorwo ngĩario nĩ andũ me Kabete, kũu guothe andũ arĩa me mwena ũcio wa Waithaka nĩ ngoragwo kuo every Thursday no tungata, naguo Wednesday ngakorwo gũkũ Gĩthũrai. Ngai angĩkuonera kamweke ga gũka ũkatwaranĩrie na tũhoe hamwe. Nĩ ngwenda gũcokera namba ĩyo yaku ya thimũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ marathiĩ kũhũra namba ĩyo magakora yakwa hau makahũrĩra tarĩ niĩ. Rĩngĩ ndĩ bara kana rĩngĩ ndĩ hau ũkaigua mũndũ nĩtumie namba ya Reverend, ngaremwo kana ngariganĩrwo mũndũ akona tarĩ matharau. Namba ya Reverend Jane 0757 950 772. Marĩtwa ma nĩ kũrĩ mũndũ hihi ũngĩthikĩrĩria kiugo kĩu aigue nĩ kĩa mũrathima, nĩ akwenda gũ touch the anointing, nĩ akwenda kũrathima wĩra ũyũ wa Ngai, na nĩ ndĩrenda kũmaririkania ndĩmere atĩ kĩgongona gĩa Gĩthũrai-inĩ kĩerũ mũno mũno mũno. Kwĩna mawĩra kĩrabatara kũrutĩrwo, nĩ ũguo ndigũconoka kuga, tondũ Ngai nĩ agĩgũtũmĩte gũkũ na no nginya tũrũgame na wĩra wa Ngai, na tondũ no gakenge nĩ karabatara kũrerwo, ĩtiguo kaheo iria maũndũ ta macio mothe nĩ kũrabatara tũtĩ na indo iria ingĩ ciothe. Mũndũ ũngĩkĩenda kũrũgama na kĩgongona kĩu, namba ya thimũ na hau ti Reverend wauga nĩ niĩ, hau mũtigakiuge atĩ Reverend arokire gwa Saimo kwambĩrĩria gwĩka atĩ, hapana, hau nĩ niĩ ndauga. Mũndũ ũngĩenda kũrũgama na Reverend na njĩra ĩyo ya kũrũgama na kĩgongona kĩu, namba ya thimũ nĩ 0757 950 772. Mũndũ ũngĩenda kũhoya na Reverend, namba ĩyo nĩyo mũngĩaranĩria nayo, na njuge Ngai wa muoya mũrathime nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩte mũgĩtũsupportaga, ũrĩa mũthiĩte mũgĩtũthikagĩrĩria. Ngai aromũrathima mũno na amwĩke wega, akarathimaga mawĩra ma moko manyu na mahoya macio mwaigua Reverend ahoya haha. Mahoya ta macio nĩ njuaga nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria mahoya macio rĩ, ona me haha kamera-inĩ mathikĩrĩrie wĩna wĩtĩkio na nĩ makũruta wĩra, tondũ ĩno nĩ ndungata ya Ngai ya hoya na nĩ mũitĩrĩrie maguta. Maguta macio ti maitherũ, nĩguo Reverend? Nĩguo. Na mũndũ angĩkenda mũhoe nake kũhĩndĩ nĩ ũkũmũhingĩrĩria? Ĩhĩ, mũndũ wothe ũngĩenda tũhoe nake rĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire. Nĩguo. Nĩngũmũthikĩrĩria na nĩtũkũhoya hamwe. Amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana. Mũrĩega eroreri aitũ kana arata aitũ kana customers aitũ, ithuĩ tũrĩega mũno mũno mũno, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka haha twĩna director na Mr. Kamori, na wagĩtuona haha ũkamenya twĩna kambuni ĩno itũ. Rĩu niĩ nĩ ndatuĩkire ũmwe wa kambuni ĩno. By the way, rĩu ona niĩ ngũrũgama ha director mĩaka ĩyo yothe, rĩu no njuge atĩ ndĩrĩ o wakĩrĩ atĩ no ndĩrĩ o content creator. Wĩ shareholder rĩu. Kambuni ĩno ya Tayari Land and Housing, na nĩ ngĩendaga kuga mĩaka ĩrĩa yothe tũrutĩte na inyuĩ, it is around 4 years now. Itarĩ ndaigua atĩ mũndũ akiuga anga ndagũrire mũgũnda gwa Tayari anga gũgĩthiĩ atĩ angĩaga taitũ mũgũnda ũkĩaga, ndirĩ ndaigua maũndũ ta macio. Na twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngũkenda twambe tũgeithio nĩ Kamori, tũcoke tũgeithio nĩ director. Kwa karibu sana. Mwĩroreri wa Saimo K TV, ngũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na ndĩmere maigue me karibu mũno mũgũnda ũyũ Saimo nĩ wakĩona ũrĩa ũhana. Na nyambe njuge na gũkena kũnene mũno atĩ project iria ciothe tũhũrĩte hau thutha, o ũrĩa twamerĩire wagũra gwitũ mĩeri ĩrĩ yathira taitũ tũgakũhe. Koguo icio ciothe tũrendetie Dithemba mweri wa 11 ciothe taitũ nĩ tũmahete. Na no njuge ũrĩa wĩna gathirĩ nake athiĩ na mbere na kũrĩha nĩguo nake arĩkia agarũrĩrwo taitũ. Ndĩkĩmere me karibu sana gũkũ. Ĩno project Saimo tũramĩta Kithioko kwa Muthusi phase 1. Kithioko kwa Muthusi phase 1. Na kuga phase 1 nĩ kuga nĩ tũgũthiĩ na mbere. Koguo mũndũ erorera video ĩno o ũrĩa twĩkaga makĩaranĩrie na ithuĩ, director nĩ ekorwo agĩtũtarĩria gũkũ nĩkũ, nĩ wakĩona nĩ mũgũnda mwega, kwĩna neighbors, kwĩna center ĩrĩ o haha, kwĩna thukuru ũrĩ o hau, koguo ndĩmere maigue me karibu mũno. Asante sana. Yes, yes. Thank you mũno Kamori, na ndariganĩrwo kwĩra andũ aya atĩ mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ nĩ handũ hega mũno mũno, tondũ ĩno nĩ bara ĩ haha, ona nĩ harĩa tuona tũtikũrũgama harĩa tũtigagĩkorwo hena inegene mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahĩtũka. Icio nacio nĩ thitima cirĩ o haha, ũguo haha no kũgucia, na haha hena town, wanjĩra mũgũnda ũyũ ũnyitanĩte na town director, nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Na reke director atũgeithie, acoke rĩu atũtarĩrie maingĩ megiĩ mũgũnda ũyũ. Karibu sana director. Asante sana Saimo. Nĩguo no kũgeithia andũ aya aitũ. Nĩguo. Ngeithi cia wendo wa Mwathani. Tũkaiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkenetio nĩ Ngai gũtũkinyanĩria hĩndĩ ĩno. Nĩguo. Na o ta ũrĩa tũraiga nĩ atĩ Ngai atũkinyanĩirie mwaka mwerũ tũkawona, nĩ ũndũ tũkũrahĩra Ngai mũno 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 mũno. Nĩguo nĩguo. Rĩu Saimo nĩ tũkĩte kũndũ gũkũ. Na kũndũ gũkũ rĩ, o toguo Kamori aiga, retwo Kithioko kwa Muthusi phase 1. Nĩguo nĩguo. Na kũndũ gũkũ Saimo, ithuĩ tũtũire kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Tondũ twĩna mũciĩ. Nĩguo. Gũkũ. Haha, kũnyua karia. No ithuĩ tũtirĩ twakorwo na rĩciria atĩ andũ no makorwo makĩenda kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. No hĩndĩ Kamori arokire ararehe andũ rĩ, arameceria kũu gwitũ. Nĩguo. Na maramũria Kamori ko tangĩtũtinĩria haha. Nĩguo. Na Kamori araiga atĩrĩrĩ, ũguo mwaiga, thiĩi mwĩharĩrie, nĩguo, tondũ wiki ĩno ĩngĩ ĩgĩkinya, nĩguo, nĩ mũgũkorwo twĩna ũndũ. Na rĩu acio othe maroragia, na arĩa angĩ, nĩguo, rĩu meke atĩa? Maigithie kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Nĩguo. Kũndũ gũkũ Saimo rĩ, nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ mũno atĩ ĩno nĩyo Kanani. Nĩguo. Kũrĩa kwa iria na ũkĩ. Bũrũri wa iria na ũkĩ. Nĩguo Kamori no igua. Nĩ ngwĩraga andũ menda iria no na haha. Rĩ na rũgongo. Nĩguo. Ũkĩ tiguo rĩ. Nĩguo nĩguo. Rĩ. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno mũno Saimo. Na nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ. Nĩguo. Atĩ kwĩ kũndũ kũmwe andũ mathiaga kũgũra mũgũnda no ti gũgĩcambia ndĩragĩcambia tondũ o mũndũ akĩgũraga kũringana na bata wake. Nĩguo. Makaima gũkũ magathiĩ o Nyahururu, magathiĩ o Malindi, magathiĩ kũ. Atĩ thabarĩ nĩ ũngĩgakinya mũgũnda. Kũndũ gũkũ Saimo ũngĩhaimbĩra matatũ harĩa Nairobi. Nĩguo. Thĩinĩ wa ithaa rĩmwe matatũ ĩngĩkorwo nĩ ya direct, nĩguo, ũgũkorwo mũgũnda-inĩ. Tondũ ũgũka ũkinya handũ hetagwo Gĩthioko. Wakinya Gĩthioko rĩ, wĩre rĩu ndereba a slow down. Nĩguo. Ũkuoga ũko mbere hanini hanini. Nĩguo. Ũkinye gacenta getagwo kwa Muthusi. Nĩguo nĩguo. Umĩre hau. Wĩ hau Saimo, no ndagĩka ici ithano gũkinya ke haha mũgũnda-inĩ. Mũgũnda-inĩ. Nĩguo. Mũgũnda ũyũ Saimo rĩ, ndũgũcoka atĩ ũke ũigwo nĩ ngari atĩ ũringĩrĩre na kũringĩrĩra. Aca. Ona nĩ ũrona ĩyo rĩu nĩyo ngari, nĩcio icio ciumĩte. Na bara ĩno Saimo ngwĩre, nĩ bara nene mũno mũno mũno. Actually bara ĩno ona nĩ yahetwo budget. No kũrĩa namo maũndũ ma thirikari nĩ ũgĩthiaga rĩmwe ũgagĩkora nĩ gũkĩrĩ o tũũndũ tũracenjacenjia. No ĩno Saimo nĩ bara nene mũno mũno mũno. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ rami. Ĩ rami ndagĩka ĩno. No no ngĩrora ĩna post ta iria cia Keniha. Ona kĩmwe kĩ haha. Nĩ ndona nĩ ndona. Ĩthiĩte kũ ũguo? Barabara ĩno ĩthiĩte nginya rũĩ. Rũĩ rwa Tana River. Tana River. Tana River. No nĩ ĩcokaga nĩ yahũkĩte ĩgathiĩ ũguo ĩgacoka ũkaringĩrĩra ũkaimĩra na mbere. Kana ũkathiĩ na mbere ũkaimĩra na mwena wa Embu. Koguo nĩ ĩkanyitana na ĩrĩa ĩngĩ ya Kanyonyo. Na ĩrĩa ĩngĩ ya gũthiĩ na Kanyonyo. Koguo ona ĩno no part ya ĩrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩ the Greater Northern Corridor. Tondũ rĩu ĩno nĩ ĩmwe, ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa ngwĩraga ĩ Mwingi taũni. Ĩrĩa ũingĩraga nayo ũgathiĩ rĩu nginya na kũrĩa ũiguaga gwa Saikuru. Na nĩyo ĩcokete ĩgathiĩ ĩkaimĩra Kabati. As a matter of fact, bara ĩno wathiĩ nayo ningĩ Waimĩra harĩa hau barabara ya Garissa Road hetagwo Njia Panda. Okay. Woya ningĩ barabara ĩyo ũgũthiĩ nayo nginya Kabati, bara ĩrĩa wonaga Kabati, ĩĩ. Rĩu ũgũthiĩ ũcemanie nayo handũ hetagwo Tũria. Okay. Ĩĩ, Okay, ũthiĩ okay. umĩrĩte Kabati. Koguo kũndũ gũkũ Simon ngakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. connectivity nĩ njega. Mũno. Na ũngĩigua mabarabara mau, ũguo noguo Nairobi yarĩ a 1970, ona tiga 70s, as late as 90s. Andũ marĩ arĩa marĩ bypass meragwo nĩ wona bara ĩno ĩthiaga ĩkanyitithania Thika Road, ĩgathiĩ ũguo ĩkathiĩ Utawara, na kũu gwĩtagwo Utawara, hĩndĩ ĩyo ndũĩ gũtia kĩũĩkaine ona nĩkĩ. Koguo Simon ngakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. gũkũ nĩ kũndũ kwĩna potential nene mũno. Ĩĩ, No nĩguo. ta ũrĩa ngwĩraga maita maingĩ, atĩ kũndũ gũkũ gwĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga the Greater Northern Corridor. Ĩĩ, nĩguo. Not the Greater Northern Corridor, Vision but the itu. Nairobi Oh. Metropolitan Region. Okay. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe kũroka mbeca cia ũkũria wa the Nairobi Metropolitan Region, area ĩno Nĩguo. nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩamũkagĩra Oh. gũkũria ũhoro wa maĩ, ũhoro wa street lights, Nĩguo. ũhoro wa kĩrĩa wa taũni, gũthondeka tũtaũni tũrĩa twĩkuo. Nĩguo. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũra invest gũkũ rĩ, Ĩĩ, you are nĩguo. making the right investment. Nĩguo, nĩguo. Ũranyita Simon? Rĩu kũndũ gũkũ Simon rĩ, Ĩĩ, nĩguo. nĩ ndakwĩra atĩ umĩte harĩa Garissa Road Nĩguo. gũkinya haha nĩ ndagĩka cigana? 5. Barabara nĩ wona nĩ nene, ona Biũ. nĩ kũrĩ Barabara ĩtatamakĩtwo. njega biũ. Barabara ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ tarmac. Ĩĩ, nĩguo. Ndakwĩra maĩ nĩ me gũkũ. Thitima nĩ cio ici Simon. Town haha wathira Taũni town. nĩ weno. Ĩno Actually, ĩnyitanĩte na mũgũnda. ĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, onaguo warĩ part ya taũni ĩrĩkũ? Ĩno. Ona kwĩ ũmwe part ĩrĩa ĩrutĩtwo broti cia taũni. Oh. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ kũ extend taũni nako? Okay. Na gũkũ. Nĩ ũrona mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo gũkũ Simon. Ĩĩ, nĩma, nĩma. Na nĩ ngwĩraga Simon, nĩ ndakwĩraga kũrĩa rĩu kũgethagwo a meroni na nyanya nyingĩ mũno kũrĩmagwo nĩ na gũkũ gwĩtagwo Thana Nzau. Okay. Thana Nzau. Kũu kũrĩmagwo irio nyingĩ mũno, Ĩĩ, nĩguo. indo nyingĩ mũno, na igeraga ha, igeraga haha, iria ingĩ O ikagera bara ha, ĩĩ, Ĩĩ. ĩno, iria ingĩ ikagera ũguo igathiĩ na Embu, Okay. iria ingĩ ikagera ũguo igathiĩ na Mwingi. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Simon, Ĩĩ, nĩguo. kũndũ gũkũ rĩ, nĩ kũndũ kwega, na Nĩguo. nĩ kũndũ worth of your investment. Ĩĩ, Ta rĩu nĩguo. Simon no ngĩrora ona ũthaka wa kũndũ Kũndũ gũkũ. gũkũ ndakĩona nĩ kwega Ĩĩ, na nginya ĩĩ, gũkĩra na kũrĩa kũngĩ ĩĩ, twendagia. ĩĩ. Gũkũ nĩ Ũthaka wa kwega kũndũ mũno, gũkũ. Ai. Twacera nawe, nĩwona thara wĩna haha mũndũ marĩmĩte na gũkũ na Nginya mbembe. mbembe. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda gũka gũcetũ, Nĩguo. tũtirakwĩra atĩ ũhoro wa gũgacetũ 10 years. Gũcetwo thaa Ũke ici wake mũcito ũrĩkũ? Ta ũrĩa. Ta ũrĩa, kana ta ĩrĩa ũrona kũrĩa. Ũrona Ĩĩ. tũmĩtĩ tũthaka, rĩera ithaka ihoreru. Nĩguo. Ona ĩ Januari, na nĩ ũĩ Januari ũrĩa ĩkoragwo ĩhiũhĩte, ndũraigua ti kũhiũ. Nĩ kwega. Ta rĩu No ndagĩka ĩno, gaka. ĩ, kũndũ kũmwe nyonaga ũgĩtinda ũũ tũngĩkarĩkia, eh? Ĩte magũrũ ta. Nĩwaigua ũrĩa ũhorerete na wĩ riũa-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo tũkaiga atĩrĩrĩ, tũrera andũ aya aitũ Nĩguo. na tũkamathaitha atĩ mũndũ nĩ aigithie, na nĩ ũĩ tamu iria Kamoria kũheaga, Nĩguo. terms njega, tũkahota kuga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩhota gũka woe ĩka sawa sawa, woe nuthu sawa sawa, woe kĩa, tũrorete mũndũ wo Wothe. mũndũ wothe. Nĩguo. Rĩu tũkamera me karibu mũno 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 mũno, Ĩĩ, nĩguo. nĩgetha tũigithie tũrĩ hamwe, no to ta ũrĩa twaigire Simon, ũnjĩraga haha wĩna andũ makĩria rĩu ũrorete 200,000 Ĩĩ, nĩguo. subscribers. Ĩĩ, nĩguo. Ĩ tiguo? Andũ acio 200,000 rĩ, ngona wĩra ũrĩa tũtigĩtie nĩ mũingĩ mũno Wa kũmaceto. wa kũmaceto. Ĩĩ, nĩguo. Koguo tũgũthiĩ tũkĩng'ang'anaga, tũkĩmethagĩra product njega. Nĩguo. Na Simon gũkũ ndĩna ũma, Ĩĩ, nĩguo. andũ arĩa mekũrehwo kũndũ gũkũ nĩ Kamori, gĩkeno kĩrĩa rĩu makoragwo nakĩo ndiũĩ magagĩkorwo rĩu mahana Rĩu atĩa. haha reke ngwĩre. Ĩĩ. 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 Haha nĩ mũgũnda ũkuongerera. Ĩĩni. Ĩĩ. Rĩu tũgakĩmera nĩ wega mũno, Nĩguo. na moke maigithie na ihenya, tondũ kĩndũ kĩngĩ ndĩna ũma Simon, Nĩguo. ũyũ wa ũigĩrĩra thikũ ici ndigwĩciria Ithatũ nĩ tũ Haha nĩ harĩa mũtangathaga rũciũ ũgokĩra ũkaigua atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩ, kamapu ndĩrona tarĩ mburoti ĩmwe ĩtigarĩte. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩni. Rĩu Yes, yes. tũgakenera Ngai, tũgakĩmera me karibu mũno, Ĩĩ, nĩguo. makĩigithia na hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũrĩgeragia twakwĩrire for us Ĩĩ. service first. Ĩĩ, nĩguo. Onokorwo ndakwĩrire nĩ tuonaga kĩndũ tũtingĩrũgama haha ngwĩre atĩ hatirĩ kĩndũ tuonaga. No ithuĩ mbere gũtirĩ kĩndũ gĩtũkenagia. Ta rĩu tũrarĩ na hau Katutu tũgakora andũ makĩte. Kũndũ kũngĩ andũ makĩte. We he handũ njũĩ wakĩte. Na no ithuĩ twĩkĩte atĩa? Rĩu twaigua gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩtũkenagia mũno na tũkamenya ona ithuĩ tuonaga ũboco witũ ha. Koguo tũgakenera Ngai na tũkakenera andũ aya tũkamera me karibu sana mũno Simon. Nĩguo director. Thank you mũno na nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ aya meciria mega. Mwaka ũyũ nĩ ndona pace ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩ. Haha rĩ Kamori rĩ haha tũtirate ona hanini na haha nĩ handũ hega mũno mũno na ta ũrĩa niĩ njuga haha nga nĩ nguga nĩ nguoya ka harĩa mbere. Jose ũrĩ mwaka wa kaigana. Nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa na nĩ wakĩigua rĩu no ta gũtinda ũkĩrora maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩrwo rĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩcambagĩrĩria rĩ ũyũ nĩ neighbor wĩ haha nĩma ĩno nĩ barabara ĩ haha ĩno nĩ thitima ĩno nĩ taũni ĩ haha center na thukuru nĩ thĩ na ngari cia thukuru gũkũ ciana cikuagwo nginya na mbathi. Nĩ kũndũ kwega mũno ndũngĩũka atĩ ũthĩnĩke nĩ thukuru ũthĩnĩke nĩ center nĩ haha na nginya hau tũrerwo kwa Mũthũci nĩ handũ ũgũthiĩ magũrũ ti atĩ nĩ handũ hanene. Rĩu rĩ Kamori bei nayo rĩu twĩre ũhoro wa bei tũmenye kana nĩ tũkũra. Na nĩ sawa sawa Simon K. Nĩguo bei kũringana na ũguo ũraigua director akiuga nĩma tondũ ona andũ aya twendagĩria nĩ moĩ ũrĩa andũ mendagia mĩgũnda. No ithuĩ nĩ service mbere. Na Ngai no ateithagia tũkona baida na ithuĩ tũkona na volume mũno ti margin ta wĩingĩ wa indo iria tũrendia. Gũkũ tũragĩgwĩta Kithioko kwa Mũthũci phase 1. Kama kawaida tũgatinia buroti cia 50 by 100. Na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa complain kĩa gitũ. Nĩ either gĩkorwo gĩka kana kĩnenehanenehe kidogo. Rĩu thogora ũrĩa tũrendia naguo Saimo na nĩ hamwe na title deed. Ithuĩ thogora ũrĩa tũkũheaga tũkoragwo tũbactĩte maũndũ mothe. Mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash arĩa twĩtaga cash buyers tũramenderia 130,000 mũgũnda na title. Hau tũhũre karũhĩ. Mũgũnda ũhutĩtie bara. Mũgũnda ũkomeire bara. Ciringi 130,000. Nĩguo. Mũgũnda hamwe na title. Very true. Nake mũndũ wa installment arĩa tugaga mũndũ abuku na kuma 50,000. Nĩguo. Arĩkie na mĩeri 6 na kinya mũndũ arĩkia na mĩeri 3 no twaragia kaũndũ Saimo. Nĩguo. Mũndũ wa installment buyer nĩ 150,000. Igua. Tĩri mũgũnda na title. Na title. O ciringi 20,000 no cio wongererwo. Karũhĩ kangĩ. Hau nĩ hega mũno Kamori. Koguo ndĩkĩmere namba itũ no ĩrĩa hũthũ 0715 999909. Mũndũ ona video ĩno hũra thimũ ĩyo yakwa kana ũhũrĩre Saimo K tũkũhe mabu ũthure na ithuĩ wega witũ nĩ twahũthirie mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda gwitũ. O kũrĩa guothe mũndũ arĩ thĩ ĩno ya mwathani twaranĩria nake nĩ ekwĩgĩra kĩa gĩake na atũhe document ciake tũmũprocessre title after mĩeri 2 nĩguo nake oke ake immediately. Mũndũ wĩ around ũngĩenda gũcera obici na nĩ twendete andũ magacera ona ũtarĩ na mbia ũkĩhĩtũka Thĩka ingĩra ona andũ nĩ mokaga na magacemania na arata nĩ ũgũka ũcemanie na mũrata waku we nĩoĩ nĩ harĩa atakwĩrĩire. Koguo ndĩmere twĩ harĩa Thĩka hau he area ĩyo yũĩkaine Gatitũ no he stage ĩtagwo Cravers Inn stage. Mũndũ okĩte na matatũ igaga igũrũ stage ya Cravers tũriganĩtie na Shell petrol station building nene ĩtagwo Mco Plaza tũrĩ o kũu third floor room 302. Koguo ndĩmere ndũgetĩkĩre mũgũnda ũyũ ũkũhĩtũke. Nĩguo. Yes. Asanteni sana na mwĩ karibu mũno eroreri aitũ na director ti itherũ nĩ mwĩciragia andũ aya na njĩra nene mũno tondũ ona korwo no kwendia rĩ ta rĩu ti kũndũ kũmwe ona kana kũndũ kwĩrĩ rĩngĩ director anetĩrwo mũgũnda kana ena mũgũnda wake tũkamwĩra twendie ũcio aca ndingĩenderia andũ mũgũnda ũcio ũguo na nĩ he ũndũ ũmwe ũmeraga atĩ handũ harĩa ũramenderia ta rĩu gũkũ kwaria ma he mũndũ ũgoka atĩ egwatie anga kĩ gũkũ ona korwo niĩ ngũkaga site mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ingĩakĩigĩrĩra Ona tiga rĩu nĩ harĩa Jose nĩ Gen Z rĩ, rĩu matirĩ bata wa mĩgũnda rĩ. Na no ũrona no arauga nĩwona nĩ kũndũ kwega mũno mwĩroreri wakwa, na ngwĩraga niĩ nĩ niĩ maitho maku. Ũngĩgoka gũkũ ũkore maũndũ marĩa ndakwĩra timo, ũkahũrĩra thimũ na ũnjĩre we Saimo rĩu we wĩ mũndũ wa maheni. Tũtwĩraga ũrĩa kũhana. Ndingĩtĩkĩra gũkũhenia ndĩ haha nĩ ũndũ waku. So mko karibu sana sana. Director, nĩ ngwenda rĩu ũgĩtwĩre ciugo cia mũico nĩgetha tũcoke rĩu tũrĩkĩrie. Very good. Rĩu Saimo rĩ, nĩguo no kwĩra andũ aya aitũ, kwĩraga njugaga tu marathimwo, nĩguo, na gũtirĩ hĩndĩ tũtamahoyagĩra, nĩguo, nĩgetha maũndũ mao magĩre, mĩhaka yao yararame, amen, nĩgetha mahote kũigithia hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Na ngwĩraga andũ aya aitũ marathimwo nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Very true. Koguo nĩ tũmahoyagĩra mũno na tũkera Ngai amagitĩre kuma kwĩ mĩtino yothe, mĩrimũ, maũndũ marĩa mothe Caitani arehaga. Nĩguo. Koguo tũkamera mathiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai na maigithie hamwe na tayari na Saimo mwaka ũyũ, mwaka ũyũ tũkũmarehera maũndũ manene mũno. Wow. Thank you mũno director. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũtongoria. Nĩguo. Na nĩ tũkũmarehera nake Ngai amahe mbeca. Nĩguo twamarehera kĩndũ rĩ, mũndũ akona ka opportunity kĩu akahota kuoya kĩa. Nĩguo. So God bless you so much na nĩ tũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni.